Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mũtumia ũmwe nĩ akinyĩtio igoti-inĩ rĩa Thĩka akĩgwetanio na njama ya kwendia mwana wake wa mweri ũmwe ciringi 20,000. Mũthuri wa Machesa Barasa erĩte igoti mũtumia wake arendagia kana kau kao ga kahĩĩ kũrĩ Francis Brimo na Catherine Akinyi na ndarendaga gũkongithia rĩrĩa me mũciĩ. No akĩaria mbere ya mũcirithania Oscar Wanyaga, Machesa augĩte atĩ we ti kwendia arendagia mwana no nĩ kũheana aramũheanaga nĩ ũndũ wa ũkĩa. Njenga wa Wambui nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Igoti-inĩ rĩa Thika kaunti ya Kiambu nĩkuo kana gaka ga kahĩĩ gokũrũ wa mweri ũmwe gekorete thutha wa nyina mũgaciari kũgwetanio na njama ya gũthugunda gũkendia thogora wa ciringi 20,000 kũrĩ Francis Borimo na Catherine Akinyi. No agĩtetera Machesa Barasa erĩte mũcirithania wa igoti rĩa Thika Oscar Wanyaga atĩ we ti kwendia arendagia mwana wake nĩ kũmũheana aramũheanaga nĩ thĩna ũrĩa naguo. Badala nifanye kitu mbaya na yeye ama nimuue. So unawapea watoto, unapea nani mtoto? Nilikuwa napea Francis. Afanye nini na yeye? Amlee. Mna uhusiano yote? Hapana. Francis ni ukweli ama si ukweli? Catherine ni ukweli ama si ukweli? Mũthuri wake Sadik Wasike augĩte nĩ arekũagĩra kũrĩ na njama mũtumia wake arabangaga tondũ nĩ araregaga kuongithia mwana no ndangĩreciririe no akorwo na ithugunda rĩa kwendia mwana wao. Kumaanisha kwa ajili hakuwa anataka kunyonyesha mtoto, ndio venye nilikuwa ninamkumalisha kwa nini hutaki kunyonyesha mtoto, uko na mpango gani? Sasa kwa hiyo harakati venye nilirudi jioni sikumkuta. Arauga niguo njama ĩno yumbuke amũhenirie mwana wao nĩ akua akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Pumwani thutha wa ndwari ya hinahi. Mtoto ako si omela amelaswa. Sasa kwa hiyo harakati mimi nikachukua jukumu, nilipata mtoto mwingine mdogo alikuwa hapo, nikakaa naye. Ikafika Friday sikuenda job, nikakaa hapo. Ikafika jioni bibi anakuja ati mtoto ni mko amekufa. Kwa hiyo harakati nikauliza bibi amekufia wapi, akasema hapa Medical. Kwa hiyo jukumu nikachukua jukumu, nikasema useme ukweli, wewe ulipatikana Nairobi mahali fulani. Akasema hapana, mtoto amekufia Medical. Ongereire atĩ tiga nĩ mũrũgamĩrĩri ũmwe thibitarĩ-inĩ ũyũ wamũkunyĩire marĩa mũtumia wake arabanga gwĩka thibitarĩ-inĩ ũcio thutha wake kũgeria kũhoya ũteithio kũrĩ o mamũiyĩre mwana thibitarĩ-inĩ ũcio ndangĩraumire amenyete ũma wa ndeto ĩno. Bibi akanipigia simu akasema mtoto amepatikana, nimeambiwa soja ameenda huko, mtoto amepatikana. Kwenda huko kufika huko soja naye ananiambia huyu bibi yako hataki kuambia ukweli, mtoto alikuwa ako mahali lakini hataki kuambia na ni mzima. Sasa alikuwa anataka niipe mtoto mwingine huku ndani nimpatie. Sasa kwa hiyo harakati sisi tukasema hapa sasa mahali penye imefikia inastahili hii story ichulika. Othe atatũ manyitĩirwo Allsops Nairobi kũrĩa kũrerĩkana thũgũrĩ yarĩ ĩrĩkĩrĩrio amu Machesa nĩambĩte kũheo ciringi 9,000 na kwĩrwo icio ingĩ akaneo akĩneana mwana. Cira ũyũ ũgathiĩ na mbere tarĩki 17 mweri wa 10. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Wambui. Nĩ wega mũno Njenga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3, mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ kũmamũkĩra ona ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na tabarĩra ya Kĩmũrĩ nayo noguo ũcio watũribotera rũgano rwa kũrĩa mwena wa Thika nĩ Njenga wa Wambui. Rĩu kwĩna Njenga ũngĩ wa Wambui wĩ gũkũ thĩinĩ wa studio na mũthĩ ĩtaga Njenga wa Wambui, mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu. Niĩ njĩtagwo Mũgacikũ wa mbarĩ ya Nyathira kana ndĩ Mũgacikũ wa mbarĩ ya Nyathira arĩa wa rika rĩa Mwangi arĩa akũruta wĩra kĩhinyio. Ĩĩ twerirwo agacikũ matirĩ itherũ na tũtikuga nĩ wĩra ũrĩkũ tondũ wa Cirangĩ yahota kũngunya moni anjĩra nĩ ngũgũtonya ndũgĩra imwe itirĩ kwĩ ndeto cia gĩcegĩ-inĩ na kwĩ ndeto cia thingira na Karanja wa Mwangi anjũria ka ndaheirwo no. Nĩ ambũi twĩragwo ĩ ndaigua gũkĩrwo kĩrĩa nĩ ũrathoni. Kĩrĩra nĩ wagathoni. No nĩguo gũkĩragwo ambũi mombanaga ona metoro. Ĩĩ. Nĩ ũkiuga hau hangĩ. Na wagacikũ nĩ maracario mũno nĩ andũ aya Nao Wagacikũ tondũ nĩ nao moĩkaine na maracario. kũruta wĩra. Mwena ũrĩa ũngĩ tondũ nao maruta wĩra. Marutaga kĩhinyio. Marutaga kĩhinyio. Rĩu ndenda ũhinyie kĩmũrĩ ona ngorwo wĩ mũmbũi. Wahinyia thaa 5 rĩ, Ĩĩ. ũnjokerie mwaro. Nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩoya thikũ cigana ũna. Nĩguo nĩngũthiĩ wiki Kwĩragwo 2. ona ngũkũ ya thubu nĩ ĩikagĩrio. Nĩguo gũtirĩ kĩndũ gĩtaikagĩrio. Ĩĩ. Na nĩ wega ona ũgathiĩ ũgacaria wathi mwerũ. Nĩma. No na wainaga nĩ eroragĩra. Nĩ eroragĩra. Yes. Very nice. Nĩ ithuĩ na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrenda kũrora ta rĩu nona mwana ũcio wakorwo endetio ciringi 20,000. Nĩguo. Kwĩna aingĩ mũno nao gĩkũyũ-inĩ marauga niĩ ndingĩtua maitũ witũ, ndingĩtua my mother in law, ndingĩtua my father in law, na angĩ ũkaigua marauga ndũkanandue. Ndageria kũrora mũtumia ũcio ĩ, aiga atĩ nĩ ũkĩa. Ĩĩ. Nĩ thĩna. Ĩĩ. Ndageri kũrora tũngĩrora na njĩra yake ũguo araiga arendia mwana wake ndagateceke rĩ, e right. Ĩĩ. Mwana no mwana ndagĩrĩire kwendio, agĩrĩire kũneanwo. Ano, nĩ athiĩ ona mũndũ nĩ athiaga ona government ta rĩu haha Kabete nĩ harĩ Nairobi Children's Home, ũngĩthiĩ ũmere niĩ haha nĩho nginyĩte, nĩ megũkuonia foster homes, na nĩ nyingĩ foster homes gũkũ Nairobi. Harĩa rĩu Na herehe Kenya. kĩriga biũ rĩ, tondũ ithe wa mwana ena bata na kũrera mwana. No na rĩu nĩho Rĩu harehe ningĩ kĩriga. wacoka woka warora mwena ũyũ ũngĩ na warora ona mũirĩtu ũcio na ithe wa mwana, Ĩĩ. ndũrona ũkĩo ũcio wa gũtũma mwana nĩ ekwendio 20,000. Haya, rĩu rora ningĩ thutha wa mĩaka ta 20 gũka ĩ, Ĩĩ. mwana aiguage atĩrĩrĩ, nyũkwa rĩ nĩ akwendetie. Kana nĩendaga. Ĩĩ. Kĩronda kĩu gĩgũtũra kĩhana atĩa? Reke maũndũ mamwe maũndũ marĩa ngenaga mũkĩmarĩrĩria mwena wa cira wa Kĩboi. Asante. Nĩtũkara njawa mwangi mũnjokerie mwaro ciahanda thaa 5. Nĩ thayũ na asanti sana mwĩroreri witũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Njenga wa Mbũyũ mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri ũyũ witũ na mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ wa Rũma. Reke twambe twĩgĩre. Kenya wa Kamau, mũcera wa mbarĩ ya Mũturi, nĩ ũrĩ njigua na no mũnitheri. Ĩya ĩtene tũtanaciarwo bũrũri ũyũ wa Kĩrĩnyaga, warĩ mũthuri wetagwo Cege, watũrĩte ndũnyũ ya Cege. Ariri akiuga nĩ gũgaciarwo mekugi matũ matangĩigua. Ũrathi andũ itũrathagĩrwo andũ ũrathi ndũhingagio nĩ nyamũ. Mũndũ mũũgĩ ahoyaga kĩrĩra na gatuĩria ndeto cia kwao. Wega werirwo umaga mũciĩ, thiĩ ũkarathimwo kĩrathimo gĩaku gĩ kwanyu. Niĩ nĩngwĩgĩra nĩngwĩcokera harĩa ndatigire irathimo. We nĩũkwĩgĩra, niĩ nĩngwĩgĩra harĩa ndatigire irathimo. Mũthũngũ akinya bũrũri-inĩ ũyũ atũtunyire indo ithatũ, mĩathi thaka na kĩgongona gĩtũtigithania na Ngai. Atua kũinũka gĩcokia ithaka ĩ, ona wĩyathi no kĩgongona gĩthiĩ nakĩo. Kuma hau ndwari kuona thĩna igĩtwĩoha ta mũcibi. Mbĩrĩra mĩciĩ cionje ikĩingĩha ĩtũtũragia ndawa mĩhuko. Tũkũhonoka nĩ kĩgongona ĩ, nĩ kĩgongona kĩrutaga mũndũ ngombo-inĩ. Niĩ nĩngwĩrĩra nĩngwĩcokera ĩ harĩa ndatigire irathimo. We nĩũkwĩgĩra, niĩ nĩngwĩgĩra harĩa ndatigire irathimo. Kĩnyanjui wa Watherũ, Mũgacikũ wa mbarĩ ya Gatherũ, Kĩng'ania Kamba ya Wakahoi. Nogeithie maitũ wa Njikũĩ, nĩanyonire. Nĩ kũrĩ gũkua na kũhurũka, ũhurũkaga warĩkia wĩra. No gũkua nĩ gũkua ũhoti na hinya ũtware mbĩrĩra-inĩ. Wakua wakua kĩndũ rĩ ũrarera, kana ũkaracia kana ũkagũranĩra mwana. Wakua na thirĩ harĩa watiga ũmenye nĩo makarĩhio. Gĩkũyũ gitũ ngundi ya ngomi ndĩhoreragio na mahoya. Njohi ya njũrio ya mũhĩrĩga mbũri Cia ũihwa nĩcio cia gũtũria Kenyatta. Niĩ nĩngwĩgĩra nĩngwĩcokera arĩa ndatigire irathimo. We nĩũkwĩgĩra niĩ nĩngwĩgĩra arĩa ndatigire irathimo. Ndwari nĩ indo iria ũbatiĩ gũtwara njoi na mbũri cia rũracio. Akobia njagarĩria etwo na nĩ mwaregire kũracia. Thirĩ nĩ ũrĩhwo twĩrathimĩrwo na ithuĩ tũkendia thirĩ ũtarĩhwo no worogi. Ũthoni ti ndothoni nĩ ũrata nĩ thogora wa kĩrathimo. Gĩkũyũ gitũ ona mbũri ĩmwe yerirwo nĩ guraragĩrio. To nginya ũkorwo na mamirioni tuĩka mũracia mũracia ĩmwe ti mũtunyani. Niĩ nĩngwĩgĩra nĩngwĩcokera arĩa ndatigire irathimo. We nĩũkwĩgĩra niĩ nĩngwĩgĩra arĩa ndatigire irathimo. Nĩ kwĩgĩra kwĩgĩra. Asante sana, ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Mwagĩrĩirwo nĩ mũndũ wĩtwo Raphael Kĩige na mũthuri mũrata mũno wa mũthuri ũgwĩtwo Major General Jeff Nyaga, onake harĩa arĩ ageithĩke mũno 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 mena mũtumia wake Lucy. Asante sana Ngamau Biroe tena uko ndani ya mitambo. Asante. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twenda kũrikĩra mũno ciũria-inĩ mũkoretwo mũkĩũria na mũthiĩ na mbere na kũũria ciũria icio tondũ nĩ kĩũria ona ndaigua mũndũ anjĩra o gũkũ anjĩra nĩ ndĩramũtema atĩ karĩ nĩ ũratema we. Achira Kĩboi, karibu. Ngatho nyingĩ. Ngatho ngatho. Ĩĩ nĩ thiaga gĩtuĩka karibu mũno. Ĩĩ gũkũ ti mũciĩ ũrĩa ũkĩragwo ũtugi na ũtana. Ũtugi na ũtana. Ĩni. Ĩĩ no twainĩrwo harĩa. Ona tũngĩaga kĩndũ gĩgwĩtwo cai na tothi rĩ, tũtingĩaga maĩ mararu. Ĩĩ meragwo marĩ ũgendi. Marĩ ũgendi. Maĩ mahiũ marĩ ũgendi. Njahĩ kwekerwo ĩrĩ hũni. Ĩrĩ hũni. Koguo na tũngĩnyua mahiũ. Tũkuga gũkũ no mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Karibu. Thengio mũno. Ngeithie mwĩroreri na mũtũthikĩrĩria ndĩmwĩre ageithĩke ngeithi cia thayũ. Njĩtagwo Wachira wa Kĩboi. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kahinda kau ningĩ Ngai atwarahũra atũhe ihinda twaroka haha nĩgetha tũtindatindĩke. Nĩ mũtũkenagia mũno. Nyumĩte gwitũ Tetũ Nyĩrĩ, gatũra kanini getagwo Mũkarara. Ndĩ mũtũri wa Ruiru bypass na rĩu ningĩ ndakĩroka gũkũ kũrĩa gwitũ bypass harĩa handũ ha gwĩtwo Gatong'ora Nyambe heane pole ciakwa. He mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Muri, kamanda wa Muri, chairman wa mwaki wa Gatong'ora. Nĩ arahaicĩtio ngathĩ agathiĩ hau hangĩ no nĩ arĩkĩtie gũtũtiga thĩ ĩno. Na akĩrĩ mũrata koguo tũkiuge family yake ĩkĩhorere. Ngai amaige ihinda rĩrĩ iritũ thayũ-inĩ wake na akĩheana indo cia gũkĩruta wĩra tondũ nĩ iraheanwo mwaki-inĩ wa Gatong'ora o kũrĩa bypass. Athuri acio othe nĩ njuĩrĩ matigĩtwo tondũ maragĩcemania harĩa hwaĩ-inĩ na no ndĩrakĩigua arĩa maragĩcakayo harĩa mwaki-inĩ wa Gatong'ora. Poleni sana na mũthuri ũgwĩtwo Mudavadi nake nĩatigĩtwo nĩ mũirĩtu wake othe twamera pole. Pole. Na nĩ arata aitũ. Pole, pole sana. Athuri acio mageithie mũno mere nĩ pole na no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra. Nĩguo nĩguo. Asante. Haja Mwangi. Ũyũ. Thayũ thayũ. Thayũ mũingĩ. Karibu sana my brother. Asante. Geithie eroreri. Ngũgeithia eroreri harĩa hothe mũrĩ. Ena mũtumia ũrokire gwakwa obici arauga na nĩ ugaga namba yaku na ihenya mũno. Tũtinyitaga. Nĩ wega nĩ iguaga. Nĩ araiguire kũrĩa wabici. Nĩ araiguire obici harĩa ĩkĩrĩire gũka. Njĩtagwo Karanja wa Mwangi. Niĩ ndĩ mũithĩra andũ wa mbarĩ ya Mũrũria na ndĩ mũihwa na Angũi a mbarĩ ya Mwenda. Gwitũ kĩhumo nĩ Rwathia, Mũrang'a nĩkuo twoimire. Na hamarika marĩa makũraga thĩ kana maituĩka kana ma wathani ndĩ wa rika rĩa Maina ngaciarwo nĩ Mwangi. Mũthenya ona nĩ njugaga nĩ thayũ na ngakena na njokeria andũ a gwitũ mũno arĩa manjiarire na makĩhe macumo maya mbarĩ ya Mũrũria na kwa mami Angũi na andũ a Marũrũi arĩa manderire ndĩ kamwana kanini. Gũkorwo nĩ matienderire ndĩ mũndũ areragwo nĩ community magakũrora magakwendera wega Ngai nake agakũrathima. Ngai witũ aromwenda na nĩ njũĩ nĩ mũthikagĩrĩria mũno na nĩ ũndũ wa wendo ũcio Ngai witũ aromũtũria na maitũ ageithĩke mũno nyina wa Mĩrĩ arĩ harĩa Marũrũi mena cũcũ nĩ njũĩ maikarĩte hau magĩtwĩrorera. Hwaĩ nĩguo mami aranjũririe ũhana atĩa anjũria andũ akathaa na aranjũria mũthuri ũyũ mũrata waku wĩtagwo Karanja ahana atĩa Ndamwa ndå na å Nĩguo. Ĩĩ. Rĩu nĩtwatuĩkire arata. Ĩĩ. Tũwaine. Harä Nĩ å wega. kå rä a kwa må ndå gwä two Joe Biden. Mũgeithagia mũno. Ngũmũgeithia sana. Ĩĩ. Turenda kwarĩria rũcinĩ rwa mũthĩ na nĩ ũhoro ũkoretwo ũkĩyumĩria o tũgĩthiangaga o tũgĩthiangaga, ũgakorwo ũhoro nĩ ũreyumĩria mũno, ũhoro wa gũtuana, gũtua ciana rĩtwa rĩrĩ. Nĩ kũririkana nĩ ndorĩtie kiumia kĩu kĩhĩtũku ũhoro wa nginya wa mahatha, ũgakora mũndũ ena mahatha merĩ, othe aya akamatua gũkũ na aya akamatua gũkũ. Marĩtwa mamaanishaga atĩa? Na rĩrĩa tũkuga atĩ andũ arĩa mũndũ wothe wĩtĩtwo ng'ania nĩ anyui mũno, nĩ ona ndingĩenda ũkanatua mwana wakwa mũndũ ũcio tondũ nĩ anyui mũno. Haya, tuonaga ciũria haha, nĩ twĩrĩga kuona last Friday kĩũria tuorio haha atĩ mũndũ wothe ũtuĩtwo cũcũ, nyina wa maitũ witũ nake matihikaga, na ũrĩa wahika ndaikaraga, na ũcio watwandĩkĩire agĩtwĩra onawe e ihiko-inĩ ithatũ rĩu egĩa gatatũ ĩ harĩa arĩ. Rĩtwa na gũtuana. Ĩĩ. Na rĩrĩa tũkuga atĩ rĩtwa nĩ mbũkio, nĩ atĩa tũrauga? Tũrokĩra ha? Nĩ gacĩra karĩkũ gaka wa kĩbũyũ ga gacĩra kau ũragerera? Agera. Ke twambe tũteme nĩ wega Njenga, ĩno nĩ topic ya goro mũno na ya bata na ĩtũmĩte andũ aitũ makorwo me thĩna-inĩ mũno. Ũndũ wa mbere, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na rĩtwa rĩake e wika. Rĩtwa rĩrĩa mũndũ akoragwo narĩo akoragwo anyitĩrĩire rĩtwa rĩngĩ rĩatũire kuo. Matuĩka nĩ maiganu ma gũkorwo atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩciara mwana ũmũtue rĩtwa rĩa kwĩyendera, na tũtiraciara tũgakinya harĩa aciari aitũ makinyaga magatua marĩtwa mangĩ extra tondũ andũ a mũciĩ nĩ magĩthirire. Ũguo harĩa tũrĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ we rĩtwa rĩu wĩnarĩo he mũndũ warĩ narĩo na ndũmuonaga, nawe we ũgaciara nĩgetha nako karĩa kana karĩa ũgaciara gagagũcokia o rĩtwa o rĩrĩ. Na tũnyite spirituality ya mũgĩkũyũ tondũ haha nĩho tũteagĩra raini, nĩ atĩ rĩtwa rĩrĩa mwana aheo ndakoragwo ahetwo nĩ nyina kana ithe, rĩtwa rĩu nĩ rĩa maithe maitũ, tondũ mwana enda nĩ arĩ rĩtwa. Mũirĩtu ekũhika tu nĩ tũĩ marĩtwa ma ciana iria angĩciara, ũguo ti ithuĩ tũramahe. Twambe tũnyite philosophy na mĩgiro ĩrĩa yatũrĩa. Gũtirĩ mũndũ wĩ right ya kũhe mwana wake rĩtwa, mwana aheagwo rĩtwa enda. Mũirĩtu aciarĩra kwao nĩ tũĩ aciarao, ihu rĩaharwo mwanake arega nĩ tũĩ tũgatuao, angorwo mamu wao ti mũhiku nĩ tũĩ tũgatuao, angorwo mũndũ nĩ ahikĩte akiuma na nĩ mũgũre akarengerwo kĩande no akĩũra agĩthiĩ kwa mũthuri ũngĩ nĩ tũĩ ciana icio igaciarao. Ũguo rĩ, gũtirĩ handũ kamwene ona kamwe mwana agaga rĩtwa rĩa gũtuo at this particular time. So tũrore tuge atĩrĩrĩ, Njengana nĩ njugaga ũguo, rĩtwa rĩrĩa rĩaheo mwana rĩ riumagwo thutha nĩ kĩrumi kana kĩrathimo kĩrĩa kiumanĩte na rĩtwa rĩu kana macumo ma rĩtwa rĩu. Ũgĩ ũmenyo nĩ umanaga na rĩtwa rĩrĩa watuo. Kĩrathimo kĩrumi ciumagwo thutha nĩ rĩtwa rĩrĩa watuo. Rĩtwa rĩu waheo rĩ, twambe tũrore rĩtwa nĩ kĩ rĩ. Rĩtwa nĩ hinya ũrĩa wĩtagwo mũndũ, tondũ mũndũ nĩwe ũikaraga thĩinĩ wa mwĩrĩ. Tofauti yakwa Karanja wa Mwangi na mwĩrĩ ũrĩa ũkomete mocarĩ ũngĩigwo haha, tofauti yakwa tu nĩ gũkorwo niĩ ndĩ ta Karanja, niĩ ndĩraria mĩtambo-inĩ, Karanja ũyũ ũraria rĩ e kĩmwĩrĩ-inĩ gĩkĩ. Karanja ũyũ rĩrĩa akehera kĩmwĩrĩ-inĩ gĩkĩ rĩ, mũgathika kĩmwĩrĩ gĩa Karanja. Ũguo rĩ, Karanja ũyũ ũraria rĩ ti kĩmwĩrĩ gĩkĩ ũrona, amuona mocarĩ ũgoka kuona gĩkĩ gĩkĩ gĩgakorwo kuo tombo ĩho matũ meho. Ũguo Karanja ũyũ ũraria haha mĩtambo-inĩ thaa ici ngĩaria mũkanjigua rĩ, mũtirĩ mwamuona na mũtikamuona, na ngakua itarĩ ndonwo. Mũndũ ndonagwo, tuonagwo kĩmwĩrĩ kĩrĩa gĩkoragwo mũndũ e thĩiniĩ. Atĩ mũndũ ũyũ nĩ arĩkĩtie gũtũtiga. Mũndũ ũyũ nĩ atũtigĩte. Ũyũ ti mũndũ rĩngĩ, gĩkĩ nĩ kĩimba, tondũ mũndũ ũrĩa ũrarĩ thĩiniĩ ndarĩ ho, no gũtirĩ kĩndũ kĩmwĩrĩ kĩu gĩtarĩ. Ũguo tũkĩũrania Njenga watinda atĩa, ti mĩĩrĩ ĩrorania, nĩ spirit. Ĩrĩa ĩ thĩiniĩ kana mũndũ, andũ nĩo monanagia watinda atĩa, andũ nĩo maciaraga, andũ nĩo maragia. Kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa me mocarĩ rĩ, cimba icio ciothe kũu citingĩũrania wĩ mwega, no cina moko tondũ ti andũ. Ũguo rĩ, andũ aya rĩ me kĩmwĩrĩ-inĩ gĩkĩ makaheo hinya nĩ Ngai wa gũkomania. Makomania rĩ, wambe menye ti mĩĩrĩ ĩrakomania, tondũ na mocarĩ ũngĩiganĩrĩra mĩĩrĩ ũguo ndĩngĩciara. Twenda tũnyite point ũndũ nĩgetha andũ makanyitaga point, tondũ maugaga ũcio nĩ arakuire, ũcio nĩ arakuire, no matiramenya atĩ mũndũ ũcio ndakuĩte agathira, tondũ nĩ hinya na hinya ndũthiraga. Njenga, andũ acio makomania kĩmwĩrĩ rĩ, wa mbere nĩ spirit igĩrĩ cirakomania, cihetwo rũtha nĩ Ngai o we mwene, the supreme consciousness, mwene mwene nyaga, agatũma andũ acio maciare kana kana ga spirit kangĩ ke thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ga spirit kau gatonya gaciarwo nĩ aya rĩ, kamwĩrĩ nĩ kanini, no spirit ĩrĩa ĩ thĩinĩ kana mũndũ ũrĩa watuũrĩtwo nĩ mũkũrũ mũno. Nĩkĩo Gĩkũyũ na ũgĩ wake ugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ wa rika rĩa baba. Mwangi aciaraga maina. Nwanyita nĩ mũgiro biũ niĩ kuona njaga yawa biũ. No Gĩkũyũ-inĩ kĩhĩ kĩrĩa gĩtuĩtwo baba nĩ arika rĩmwe na baba, ona metanaga nĩ andũ a rika. Kũrĩ magongona kĩhĩ kĩu nokĩo kĩngĩka, ti niĩ, tondũ tũtirĩ arika rĩmwe na baba, no nĩ arika rĩmwe. Na ũkana mũthuri ũcio nĩ atĩa rĩtwa rĩake mũno, akauga ta njĩtĩra ng'ania, ndingĩkunda gacohi gaka ng'ania takundĩte, rĩtwa rĩakwa nĩ rĩũke, na makakorwo me close mũno, tondũ ona mĩgiro ya ĩrĩa yanyitanagia marĩtwa mau nĩ mĩnini mũno. Gĩkũyũ-inĩ rĩtwa rĩa mũndũ mĩkondoro wa maitũ no ũkomerwo nĩ kana karĩa tũtuĩte maitũ, no mũtumia wakwa ndangĩkomera, ndingĩkomera, no kana karĩa tũtuĩte maitũ no gakome hau gĩtanda-inĩ kĩu, tondũ nĩ rĩtwa rĩake. Ũguo mũkondoro maitũ angĩenda kũũheana, ndangĩhe, ndangĩhe my brother, ndangĩhe sister ciakwa, no no ahe rĩtwa rĩrĩa atuĩtwo. Ndiũ kana nĩwanyita. Ona ũngĩenjera biũ mũgiro ũcio na wanjaga nĩ wagaga kũhutia rĩtwa. Tũkoiga atĩ mami angĩrwara ũguo aremwo nĩ gwĩthamba na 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 kũhota kũthiĩ, mũtumia wakwa ndangĩthiĩ gũthambia maitũ, my sister matingĩthambia maitũ, no kana karĩa gatuĩtwo maitũ no kamũthambie. Kĩu nĩ Gĩkũyũ, nĩ rĩtwa rĩake biũ, tondũ ngoma ĩrĩa Tondũ ĩ nĩwe. thĩinĩ, ĩni ngoma ĩrĩa ĩ thĩinĩ wake rĩ, nĩyo ĩrongoreirio we, nĩwe etagwo atĩa, Wanjirũ, gaka nako getwo atĩa, Wanjirũ. Wega wa maitũ na ũru wa maitũ, thahu wa maitũ na kĩrathimo kĩa maitũ nĩ gĩkoima rĩtwa rĩake thutha. Gĩkũyũ gakiuga atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩ wĩmenye, wona wemenya rĩ, wĩke magongona marĩa magĩrĩire, nĩgetha gĩkorwo rĩtwa rĩaku rĩarĩ na thahu rĩekire rĩ gũkũ thĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ ũkwenda kweheria ũhoro ũyũ tũkwaragia na Kĩnyanjui brother ya Mũigai rũcinĩ ngĩũka. I'm surprised wagweta tũraria ũhoro wa marĩtwa, nĩtũkwarĩtie ũhoro wa marĩtwa tondũ nĩ tuonete marĩtwa ũrĩa mathiĩte. Nĩkĩo ũgũkiuga atĩrĩrĩ, nĩkĩo gũkoragwo na ngoma cia matamba. Ngoma cia matamba rĩ, Njenga rĩ, nĩ ngoma cia gũtamba. Mũndũ eyũragire 1964, gũgoka ũguo ũkaigua kũndũ kũu nĩ kweitwo rĩngĩ, ũkaigua o rĩtwa rĩrĩa rĩ nĩ rĩũraga mũndũ. Nĩ ngoma cia matamba, nĩcio Gĩkũyũ ugaga citiathĩnjagĩrwo. Ũgĩkora mũndũ akĩita ndũngĩmũthĩnjĩra, tondũ kwĩita nĩ ngoma cia matamba iratũma eite. Kũnyua poison nĩ ngoma cia matamba Nĩ iria iratũma. itathĩnjagĩrwo. Nĩ kũhũrwo ihũragwo na mũtĩ wa mũũ na mũkarakinga. Na nĩ ambaruya mũndũ angĩita kana eyũrage, to ngĩnjĩra kuona mũthenya ũngĩ akĩrutwo rũĩ, eikĩtie rũĩ, nĩ kũhũrwo ahũragwo. Ona gwitũ nĩ kũhũra. Mbara njũru mũno, ndĩronia hũrĩtwo mbara njũru mũno. Kahũrwo mbara ũkarigwo ona nĩkĩo. Gũkũ no ta rĩu ũguo, ona wĩiguaga atĩ mũirĩtu nĩ oya mwana oraga, no menye ti kwenda kwao, twambe tũnyite ũguo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩoya mũkanda eite mwana wa form 3, ona nĩoe kuoha kĩana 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 giki kĩana kĩrĩa kĩngĩita mũndũ. Mũndũ ũcio agĩkambata handũ igũrũ guo ohe mũkwa. Nĩ ngoma. Ngoma nĩ spirit, nĩ mũndũ, nĩ kĩndũ gĩu gĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũcio kĩrenda kwĩita, tondũ kũu kwĩna thahu wa gĩkuũ kana rĩtwa rĩu nĩ rĩitaga. O ta ũrĩa mũndũ aheo rĩtwa akũnyua anyue tĩri, tondũ rĩtwa rĩu rĩna thahu mũna, waguo nĩ kweherio. Wanyita thahu ũcio wenjerwo mũndũ ũcio aita nĩkĩ? Tũrore mũgũnda ũyũ, tĩri ũyũ warutirwo kũ, woimire kũ, nũ ũngĩ waneita. Ciana ici nĩ ciĩkĩrwo magongona, no ũcio ũcio wakora akĩita ona nĩ kũmwarĩria. Twakwĩra ndũkaneite, twakwĩra ndũkaneite rĩngĩ, tondũ tũĩ ti kĩmwĩrĩ gĩkĩ kĩreita. Koguo rĩu roho ũcio, ngomi ĩyo, ĩni ngomi ĩyo ndĩkanacoke nyingĩ kwĩ ũrĩa ĩgũtuo. Ĩni nĩkĩo ĩrahũrwo na mĩtĩ. Mĩtĩ nayo ĩroretwo energy ĩrĩa ĩkũ-emit, tondũ mĩtĩ yothe nĩ ndawa. So rĩu mũndũ ũcio woraga mũndũ rĩ, mũndũ ũcio woya mwana aciarĩte akoraga rĩ, mũtikanecirie atĩ mũndũ ũcio nĩ depression. Njigua andũ makiuga nĩ depression, nga nĩ maica maica kũritũha kũrĩkũ. Ũgĩkaigua Karanja wa Mwangi nĩ eita, ũmenye gwitũ nĩ kwĩitagwo, tondũ depression ĩyo ĩratũma wĩite rĩ. Igua mũndũ akiuga, "Ah, nĩ mathĩna, ndũĩ kwĩna mathĩna mũno rĩu thikũ ici, nĩkĩo andũ mareita, atĩ ihiko nĩ itũhire mũno, nĩkĩo andũ mena depression." Gũtirĩ. Mũndũ nĩ acoke arore tu kĩrĩra gĩkĩ, tũcoke na thutha hanini nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, mwana ũyũ ũreita tondũ nĩ aingatwo thukuru rĩ, na kwĩna cũkũra ĩ Nairobi ĩrĩaga mapipa. Cũkũra twĩ nao rĩu ũmũthĩ ũyũ, andũ agima mokaga gwakwa nginya obici amwe. Mũndũ anjĩraga, "Niĩ ndarogotaga indo." Ithuĩ tũkĩrerwo na thĩna mũno marũrũi, rĩmwe twathiaga Zimmerman tondũ nĩkuo kwarĩ kũgeni kũrogota indo cia andũ a Zimmerman, tondũ tuonaga marĩ atongu mũno. Nĩ wakĩona marũrũ-inĩ thĩna, Zimmerman nĩkuo andũ a rika rĩakwa hĩndĩ ũndũ ũcio wetagwo o matangi, tondũ twathiaga matangi-inĩ literally. Yogurt ndũrĩ wamĩona na maitho. Ũgacũna mũkebe. Ũgacũna mũkebe, na tũtiakuire, tũrĩ o kuo, tondũ acio marate yogurt atĩ ĩthũkĩte thikũ 2, na we ona ndũrarora manufacturing date. Nĩ kũmĩgambia hala. Ũroka hala na mũndũ ũcio ateire tondũ nĩ ate na best before. Nĩ ũndũ kũrĩ best before na expiry. Rĩu best before ti kuga kĩndũ kĩu nĩ gĩthũku, nĩ kuga it is best before, but warĩa later rĩ, might not be best. No ĩkũrĩrio njega no No nĩ njega mũno na haha. Ũngĩnyua mbere ya haha rĩ, nĩho best before, no nĩ kũrĩ expiry date ona. So rĩu ũngĩ ũngĩ mwe mũirĩtu ũkĩrĩ na indo kana andũ kwao mena indo, ndangĩrĩa kĩndũ gĩkĩrĩtie best before. Rĩu ndĩraugĩte handũ ate handũ rĩ, githĩ nanyu mũtigũgĩthiĩ abu hĩndĩ ĩyo rĩ, gũtiarĩ, gũtiakoragwo na andũ aya marogotaga takataka ta ũmũthĩ ũrĩa nyonaga kwĩna ga process. Hĩndĩ ĩyo gwakoragwo nĩ mabins marĩa mandĩkagwo bins, na ndamakire kũigua kambuni ĩyo ngwĩciria yarĩ ya mũmbunge ya mũndũ ũgwĩtwo Jimmy wa Njĩgĩ. Ngĩrigwo andũ acio mambĩtie gwĩciria tene. Andũ manjagia gwĩciria. Tondũ marĩ maturamu mandĩkĩtwo bins, makaigwo ũguo. Rĩu ngwĩciria rori yokaga ĩrogotete. Twarĩire icio na tũgĩkũra, na nĩ ithuĩ tũikarĩire gĩtĩ gĩkĩ Inooro tũkĩaria kĩrĩra. Mũndũ ndakaneyũrage atĩ gĩcire mwana wake yũraga nĩ thĩna. Nĩ thĩna wĩ mũciĩ kwanyu wa kwĩita, thiĩi mũthĩnjĩre gĩkuũ, thiĩi mũingate gĩkuũ kĩu, tondũ kweitirwo na mũtiekire magongona nĩ kũhonoka. Angĩ nĩ kwaga kũmenya. Thiĩi mwĩke, tondũ mwaga gwĩka magongona macio, ona mwĩhaka naha no gũkwĩitwo. Niĩ makaga njenga gwakwa gũkaga mũndũ akanjĩra, "Mwana wakwa ageretie gũ commit suicide maita merĩ." Ngamũria, "Mami, wĩikaraga kũ?" "Garden Estate." Ngamwĩra, "Nĩ ũramenya ũcio nĩ thahu, mwana waku ti kĩ atĩ twarora rĩ, tuonaga tarĩ arĩa aceraga nao, gũtirĩ karĩ ũracera na arĩa maramwĩra ite." Na acio aracera nao maraga kwĩita. Maraga nĩkĩ? Ona andũ acio maroretio cakahora acio othe, ngĩturia nĩ ndũrĩrĩ ciao, nĩ mũndũ gũtwarithio nĩ maithe mao na kũu gũthiĩ wagĩkũhe irio nginya ũkue, na ũrĩa ũrakwĩra ũyũ agĩkũhe irio nginya ũkue nĩ ararĩa, no kaga hakiri cia gwĩciria harĩa woimĩrĩra. Wĩyũrie mũno, maithe manyu makũrutĩra hau nĩkĩ? Rũgamĩra hau, rũgamĩra hau, atĩ rĩtwa nĩ mbũkio. Nĩguo. Kwĩragwo ũguo nĩkĩ? O tũkĩingĩra ũhoro-inĩ wa marĩtwa, na ciũria nĩ nyingĩ mũno na ndi ũrĩa tũgwĩka. Andũ arĩa maugaga rĩtwa nĩ mbũkio rĩ, niĩ ndingĩenda kũgera njĩra ya kuga rĩtwa nĩ mbũkio. Ingĩenda kuga rĩtwa ndĩrĩkũragia mwana, tondũ twauga nĩ mbũkio rĩ, tũkũgĩa gacĩra ga kwĩhocagia. Tweciria atĩrĩ, anga ingĩamwĩta kamera ĩno, nganjia kũmwĩta kamera na ngona njiganĩrĩte na ngehocagia, ngauga rĩtwa nĩ mbũkio. Niĩ ngwenda kuga rĩtwa nĩ rĩkũragia mwana, tondũ rĩtwa rĩgĩkũria mwana nĩ kuga niĩ njĩtagwo Wachira, no ndũ wa rika rĩa Maina. Wanjĩta Maina rĩ, ithe ndwanjĩta o Wachira, na ithe tikũngũria ndĩ o Wachira o ũrĩa ũguo ngakonjũrĩire maita merĩ. Ndigũkorwo ndĩ mbara-inĩ ya rĩtwa rĩrĩa nĩ tondũ no niĩ Na ngũkorwo ndĩ o Wachira o ũrĩa mũmĩtire na rĩtwa rĩngĩ. Ũkũgwetete ũhoro wa marĩtwa, woria atĩrĩrĩ, marĩtwa matuanagwo nĩkĩ? Ikinya rĩa mbere, tũtuaga mũndũ rĩtwa nĩgetha tũmũmenye, tondũ Njenga wĩtagwo Njenga wa Wambui na niĩ ngetwo Wachira wa Kĩboyo, no mũndũ ũtatũĩ angĩtuona na ataretuona mĩtambo-inĩ rĩ, no atwĩte andũ. No nĩgetha tũtige kuga nĩ andũ othe hamwe rĩ, tũkagĩa Njenga wa Wambui, Karanja wa Mwangi na Wachira wa Kĩboyo. Ũguo rĩtwa rĩkoragwo rĩrĩ rĩtwa rĩa gũtũma tũkũrĩkane ng'ania nĩ ng'ania. Kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe. Gĩa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũriũkia tũriũkagia andũ arĩa mathire. Ũguo Kĩboi baba nĩ ahurũkire, no ũmũthĩ ũngĩnjĩtia Kĩboi ndĩ nake. Ũngĩtia mũrũ wa maitũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Kĩboi ena Kĩboi. Koguo nĩ tũkuona baba rĩngĩ, koguo tũgakĩgĩa na rĩtwa rĩa gũcokia mũndũ ũrĩa. Wendi wa mũndũ ũrĩa ekaga rĩ, na ũrĩa atũire ekaga rĩ, athiĩ na kũrĩa rĩ, aũtũmagĩra arĩa maraciarwo. Na njĩra ĩyo ya gũtũmĩra arĩa maraciarwo rĩ, nĩyo ĩtagwo macumo. Koguo macumo nĩ gĩko kĩu mũndũ ũcio ekaga, akahana mũtuo, akaria ta mũtuo, na agathekaga ta mũtuo. Ũguo macio nĩ macumo moetwo he mũndũ ũrĩa akamũcuma, tondũ gũcuma nĩ kwenyenyũra indo ũkĩnyitagĩra. Ona nyamũ ũngiuga nĩ gũtematema tũnyama rĩ, tugaga nĩ kũmĩcuma ũramĩcuma. Koguo ona rĩrĩa naniĩ ũthikĩrĩirie ũguo TV-inĩ rĩ, tugaga naniĩ nĩ ũranjuma ũgĩ ũyũ ndĩraria. Koguo macio nĩmo macumo. Koguo mũndũ ũrĩa waciarwo rĩ, aciaragwo ariũkie ũcio ũngĩ. Koguo tũkagĩa na mũndũ ũngĩ hĩndĩ ĩngĩ, nake ũcio ũkomete rĩ, akagĩa na gũtũria ũyũ watuo nĩgetha rĩtwa rĩake rĩtikanahuke. Twagerera njĩra ya kuga atĩ ũrĩa atuĩte ũyũ nĩgetha rĩtwa rĩake rĩtikanahuke rĩ, akĩmwagagĩrĩria mũtũrĩre, agatũra eyendete, nĩ tondũ gũtirĩ ngomi ĩthũire. Na ngomi nĩ kuga ĩyo ĩrĩkĩtie kũhurũka na gũkoma. Koguo gũtirĩ ngomi ĩthũire, ngomi ĩtũrĩte ĩyendete na ĩkenaga mũno ĩgĩtherema, ĩkaigua njĩtagwo harĩa, ngetwo haha, agakũria ũndũ ũcio. Koguo rĩtwa rĩake rĩkamũkenia mũno na akarĩtũria rĩhete macumo. Nĩkĩo wonaga nginya mũndũ ũtakorire, mũndũ ũtakorire mũndũ ta rĩu niĩ ndiakorire guka, no nĩ njiguaga atĩ acirithagia andũ mũno, na acirithanagia kũrĩa kwa mũhoya, agacirithania Nyĩrĩ, ngĩgĩciarwo ngĩgĩtwo Wachira, ngĩiyũkia macumo marĩa. Ndiagĩthire igoti-inĩ na nikacirithania tondũ ũndũ nĩ ũkũrĩte ĩ, no no ndĩreka rĩ, ĩna ithe twagũcira tũracira na ithe ndiwakĩona ndoya ũndũ ũrĩa. Koguo ngomi ĩrĩa ĩheaga mũndũ kĩrĩa kĩarĩ kĩayo na kĩrĩa yendete. Koguo twaga gwĩka ũguo rĩ, rĩu harĩ thĩna ũngĩ wa mwena ũrĩa ngomi ĩrĩa ĩgũgwetereire ũmĩtue marĩtwa mayo rĩ. Karanja augire atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ twethagĩra rĩtwa, mũndũ nĩ tũĩ rĩtwa rĩake. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Na nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩtagwo rĩtwa rĩa nda. Rĩtwa rĩa nda nĩ atĩ hau nginyĩtie ciana, ingĩgĩa mwana nĩ njũĩ ũrĩa ũngĩ ingĩtua, na gũtirĩ mũndũ ũrĩho tiga mwana ũngĩ ũria arigwo. Mũndũ wothe wĩho nĩ oĩ angĩciara mwana angĩmwĩta ũũ. Koguo macio nĩmo metagwo marĩtwa ma nda. Namo marĩtwa ma nda rĩ, ngomi ĩyo ĩtũraga yetereire atĩ mũtumia ũyũ nĩ arahikire na aragĩa na rĩu arorete kũgĩa mwana. Mwana ũrĩa kũgĩa tondũ nĩ ĩramenya rĩ, ĩkorwo ĩkiuga nĩma nĩ niĩ ngũcokio. Ta rĩu anake akwa nĩ njũĩ atĩ magĩa kana ga mbere rĩ, nĩma nĩ niĩ magũtua. No aigua kwĩna rĩtwa rĩa nda, narĩo rĩtwa rĩu rĩa nda rĩngĩhĩtana hanini, we ũgĩe mwana we rĩgwetereirwo nĩ ngomi ĩyo na ĩkarĩbangĩra mũno ũrĩa ĩkũrĩkũria, wage kũmĩtua no gũkĩra yũkĩraga na mbara nene mũno, ĩgakora ũyũ watuo rĩtwa rĩtarĩ rĩrĩa rĩkwagĩrĩire, ĩkamũrumia mũno. Ũguo ũgakĩonaga mwana atuirwo rĩtwa akahũrwo mũno tondũ mũtiarũmĩrĩire mũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũtuo, nĩ tondũ yo nĩ ĩyendete na nĩ yendete ĩkũrie rĩtwa rĩrĩ, ĩkamũhũra na hinya mũingĩ mũno. Mwana ũyũ no ĩhũre yonjie, mwana ũyũ no ĩmũhanie ta ataraigua kĩongo wega, ĩ ũkona nĩ mũndũ ũtagũkinyanĩra maũndũ-inĩ na agũciarĩtwo e mũgima. Macio ũgakora nĩ marĩtwa mũtuire mũndũ rĩtwa rĩrĩa rĩtakwagĩrĩire. Ngomi ĩyo yarakara na yarehe thĩna. Gũtirĩ ũhoro, Gĩkũyũ nĩ kĩrĩ njĩra nyingĩ. Wanarĩkia nawe kũmenya nĩ ũtuire rĩtwa rĩrĩa rĩtakwagĩrĩire rĩ, kwĩ njĩra ya kuma mbara-inĩ ĩno ya rĩtwa rĩrĩ, nĩ tondũ rĩrĩ mwana ũyũ nake ndakĩagĩrĩire kũragwo nĩ tondũ nĩ ahĩtĩrio rĩtwa. Mwana ũyũ agĩrĩire gũthondekerwo rĩtwa rĩu, nĩ twamenya nĩ kwahĩtio, no tũrĩthondekere na njĩra ya kũhororia mahĩtia macio. Mwana ũcio nake angĩaga gũthondekerwo rĩtwa rĩu na kũhoroherio, kũhoroherio nĩ kuga kwĩna mahĩtia ĩ, no reke tũhorohie mahĩtia macio nĩgetha mwana ũyũ atige kũhũrwo rĩngĩ. Na to ũyũ tũraria ciake, nĩ nginya ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ ũhĩtĩirio arĩa me rĩtwa-inĩ rĩrĩ. Koguo njĩra ya kuma mbara-inĩ ĩyo ĩho. Mũtino ũngĩ mũnene mũno wĩgemaine na rĩtwa rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩciragia atĩ gũtua mwana rĩtwa makahĩtania na ithe, akauga ona nĩ ndamũgarũra rĩtwa, akamũtua mũndũ ũngĩ atĩ aherio rĩa ũyũ ũrĩ muoyo no kũnyitĩrĩra kũrĩnyitĩrĩire. Rĩtwa rĩu nĩ rĩrĩ andũ mũnyũgũnyũgũ mũnene mũno mena kũrĩa, na nĩ maringire rũĩ rwa gĩkuũ magĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo nĩ marĩ na hinya wa gũkũrĩhia, ũrĩa tugaga atĩ mũndũ ũcio ũthiĩte ena hinya mũingĩ wa kũrĩhĩria ũyũ wĩ muoyo, tondũ nĩwe ũramũrĩria mwanyarara nĩkĩ. We ũkuonaga ũrahĩria thoguo, no wamũtua watũma mwana ũyũ aingĩre mbara-inĩ akĩũrio nĩ arĩa nĩkĩ kĩratũma woe rĩtwa rĩakwa, nawe wamũnengera rĩrĩ rĩngĩ rĩ, arũagĩrwo kĩongo gĩake. Ũyũ wamũnengera rĩtwa rĩrĩ rĩ, hinya wake Karanja wĩtaga spirit ya mũndũ ũcio, hinya wake ũcio waingĩra wa rĩtwa rĩ, ngomi ĩyo rĩ, na ĩrĩa ĩngĩ ũrageria kũrehe rĩ, ikanyitana cierĩ kĩongo-inĩ gĩaku. Ĩno ĩkĩgucia kwayo nĩgetha ĩhe mwana ũyũ macumo mayo, nayo ĩno ĩkĩgucia macumo mayo matige kũrutwo. Ũguo mwana ũyũ akagucanĩrio mũno mũno mũno, mwana ũyũ ona no agũrũke akue kana onje kana eke maũndũ marĩa mangĩ. Koguo nĩ mahĩtia manene kwaga gũtua mũndũ kana gũtua mũndũ ũgacoka ũkamũruta. Rĩtwa rĩtuagwo twariũkia mũndũ ũrĩa ti tondũ wa wega wake kana ũru waku, nĩ tondũ kwĩ watho wa Gĩkũyũ ũrĩa tũtangiuna, na gatiba ya Gĩkũyũ tũtingĩmĩthondeka ũmũthĩ kĩroko tuge nĩ twacenjia na tũrĩkaga ũũ. No nginya kũgĩe mũbango mũnene mũno wa Gĩkũyũ, na nĩguo tugaga nĩ ũgekwo nĩ ituĩka rĩcenjie gatiba ĩrĩa ĩgoka ituĩka rĩekwo riuge tũrĩkaga maũndũ maya. Kwĩ mathĩna mangĩ maumaga rĩtwa rĩrĩ thutha, ũgakora mũndũ ũyũ nĩ aremire ũyũ twatua na akĩhũra ithe, nĩ ngerekano. Ũyũ nĩ aremire na akĩruma nyina, nake nyina arumwo kana ithe rĩ, mũthuri maita maingĩ arumwo ndarĩraga, nĩ tondũ mũthuri ngoro yake tugaga no kĩgotho. Aringaringaga maru make ũguo na akainama ageka ũguo, akauga ng'ania nĩwe niĩ njugaga kaba ũngĩareka arĩkie, kaba ũngĩamũthingata ũmwĩre ũkwanjĩra atĩa baba, nĩgetha akwĩre ũmenye ũrĩa ũgeka. Tondũ auga nĩwe na inainia kĩongo, gũtirĩ ũndũ, kaba angĩakwĩra ũmenye ũndũ ũcio auga nĩ ũrĩkũ, ũgaũthondeka ũrĩ ũĩ. Macio magũrũ aringa ndũkanore magũrũ, ũkonaga ũciari, tondũ tugaga mwana aumaga mũthimo wakwa. Ũguo we nĩ ũthukĩirie ũciari nĩ thoguo, rĩtwa rĩu rĩgaciarwo rĩrĩ ithukĩrie rĩtwa rĩrĩa. Kaũndũ kau nako nĩ gakauma rĩtwa rĩu thutha na karĩkinyie nginya njĩra ta ĩyo ũkũiguaga ona mũndũ no akinye gũkeita tondũ wa rĩtwa rĩrĩ. Wahota gũkora rĩtwa rĩna narĩo riumirwo thutha nĩ mbara ĩyo, tondũ kwĩ mũndũ wahũrĩte ithe ũcio. Rĩa muma thutha, rĩa muma thutha nginya we arĩonaga, na kwanja ngomi ikuohagĩria nginya rĩrĩa ũkona mũtĩ mũthaka mũnyoroku hau ikuoheirie igakwĩra nĩ haha, nĩgetha ũteng'ere ho wĩite nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩrĩ. Wakĩhota gũkora mũndũ e mbara-inĩ ya rĩtwa, nao andũ arĩa maraciarwo thutha ũyũ magathondeka atĩrĩrĩ, ng'ania witũ tondũ nĩ anyuaga mũno, nĩ eitangire mũno, nĩ anangirwo nĩ njohi rĩ, rĩu niĩ ndikũmũtua tondũ atĩ nĩ anyuaga njohi. Niĩ ona ndingĩenda gwakwa rĩtwa rĩrĩ ndakaumwo thutha nĩ rĩtwa rĩrĩkũ. Rĩu ti mũnyaka ũretha, mũnyaka ũrĩa ũngĩetha nĩ kwenda kũmenya atĩrĩ, mwĩna nyũmba yanyu mbara ĩno ĩrĩ na mwana ũyũ ĩna rĩtwa rĩrĩ rĩ, nĩ ĩrĩkũ, tũrĩthererie rĩtwa rĩrĩ nĩgetha rĩngĩkorwo nĩrĩo rĩarĩ na ũru rĩ, tũrĩthondekere, no ti kuga tũtikarĩtua. Warĩtua nĩ kuga nĩ mahĩtia merĩ, na mahĩtia merĩ matirĩ marũnga kĩhoto kĩmwe. Koguo mũkũhĩtia mũtue mwana ũngĩ rĩtwa rĩngĩ, mwĩke mahĩtia ma kũigina ũyũ na kwaga kũmũtua, na kuma na mahĩtia mangĩ ma gũkorwo rĩtwa rĩu riuma mbara-inĩ ĩrĩa. Nĩ wega kwamba kũmenya thĩna ũrĩa ũrarehwo nĩ rĩtwa rĩ umĩte ha, twambe tũtherie njĩra ĩrĩa tũgĩcoka gũtua mwana ũyũ. Kuma matho ũkũgwetete, nĩ Ngai ũmbaga mũndũ akamũiga nda ya nyina nyũngũ-inĩ, nayo nyũngũ ĩyo ya mwana Ngai nĩ wahagĩraga mwana nginya ihinda rĩrĩa rĩgakinya aoime. Kũu ahagĩrĩtwo rĩ, nĩwe ũmenyaga akũihũra atĩa, ũguo akaruta andũ marĩ erĩ, marĩ atatũ kana marĩ ana. Ndĩracemanirie na mũndũ wa obici akĩnjĩra atĩrĩrĩ, andũ mũirĩtu araciarire ciana inya, no tondũ ndarenda kũruta wĩra ũcio rĩngĩ abangĩte twĩrĩ, ona nĩ twakĩra nĩ tuoka tũna rĩ, Biacara amĩhinge oro rĩmwe, atue gũkũ na atue gũkũ, aiganie ciana. Atĩ rĩmwe rĩega. Rĩmwe rĩega, tondũ ndakĩgĩa inya. Gĩko kĩu gĩa kuga nĩ inya, ũtue gũkũ na ũtue gũkũ rĩ, wakararania na Ngai ũrĩa ũmbĩte mũndũ ũyũ, na akamenya ũguo aihũrire nĩ atĩa, nĩ tondũ rĩtwa rĩtongoragio nĩ mwana ũrĩa wauma mbere. Mwana ũrĩa ũtongoirie kuma nĩwe ũtwĩraga ciana ici ingĩ ciothe igũthiĩ kũ. Akorwo gatongoririe ge kahĩĩ na rĩko ka mbere rĩ, nĩ tũmenyaga ithe wa mwana nĩwe ũgũciarĩrwo ithe, koguo tũkamenya ona aya angĩ kana nĩ tũirĩtu ũgũtua ithe, tũirĩtu tũtũ tũtue nyina, mwaro wa nyina na mwaro wa nyina ĩ raini ĩmwe. Meciria ma mũndũ na ũhũthũ wa mũndũ rĩ, na kũrigwo kwa mũndũ rĩ, no mone kaĩ wagĩciarĩrwo andũ aingĩ nĩkĩ. Rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩtũma andũ mecirie o tarĩ thĩna, ũgĩe kahĩĩ ka mbere, ithuĩ tũtikiuma tũna, ndwagĩtũtua gũkũ, ũgĩe ningĩ kairĩtu na nĩ noko karatongoria. Kwa mũhiano gatongoria ti nyina, tondũ ũkũgĩte kahĩĩ watua baba, waciara na tuoka tũkĩrĩ tũingĩ watũtua raini ĩyo, wacoke ningĩ wagĩa kairĩtu ĩti nyina, na karĩ nyina nako goka kena mahatha mako. Rĩu ũgũtua ndũrĩkie kwanyu nginya angĩ mataciarirwo nĩ maitũguo, tondũ ũgũthiĩ kũu, tondũ rĩrĩ andũ arĩa tũraria ũhoro wao nĩ aya matongoirie. Wa mbere nĩwe ũtũheire njĩra nĩ ithe, wa kerĩ nĩwe ũtũheire nyina. Rĩu na mwĩcirĩrie wa mũndũ kwanja mangĩkorwo maroka kwa nyina rĩ, kwa ithe rĩ, mũtumia no arutie mbara hau ona no ore nĩ gũtarwo nĩ andũ ao, na aratarwo mahĩtia handũ ha moke matũrie kĩrĩra. Akerwo atĩrĩrĩ, wetĩkĩra kũhinyĩrĩrio nĩkĩ? We ũgũkenio ũmũthĩ ũtue marĩtwa macio ũguo ũrerwo, atĩ gayanai tondũ maũndũ nĩ mokire, na nginya nĩ kũrĩ kũndũ kwĩrwo rĩu tondũ gĩtama nĩ gĩatũkire maũndũ mothe magĩthira rĩ, maũndũ ta macio nĩ twatiganire namo, nĩ maũndũ mahĩtũke nĩ ihinda. Ndakwĩra wona wageria gũtua ũguo, aya nĩ kũmoraga ũramoraga, na mambĩrĩrio nĩ thĩna ũmũthĩ nginya kũrĩkia kwao. We handũ ha mũnyaka ũrĩa ũgwĩciragia ũkũgĩa rĩ, nĩ thĩna. Ngai mwana ndatũranagio marĩtwa tondũ nĩ mũrĩu kana nĩ anyua njohi kana nĩ itangagwo nĩ ahiki. Mwana ndacenjagio rĩtwa nĩ tondũ we nĩ waiguĩte mũndũ ta kũrakaria. We mwarakaranirie na ũyũ wĩ muoyo, no ngomi yake ĩrĩa ĩthiĩte kũrĩa yo ndĩrakaragio nĩ maũndũ maya mũrarakario nĩmo ma tũhũ, ĩ maya ma gũikarania. Yo yũĩ nĩ thingu na kũu ĩrĩ, tondũ na kũu ĩrĩ gũtirĩ wĩhia ũtwaragwo kuo. Koguo yo ĩrenda maũndũ maikare ũrĩa magĩrĩire, maikare ũrĩa magĩrĩire. Yona ũkĩmĩigĩra rĩ, yona nĩ kũnyararwo ĩranyararwo. Ta reke tũingĩre haha tondũ nĩ wagweta wega mũno na ũhoro wa mahatha. Ha kĩũria nakĩo gĩgoka ĩkerwo atĩrĩrĩ haha, mũirĩtu nĩ ahika, ahika oka akora famĩlĩ ĩno rĩ, ũrĩa njĩragwo nĩwe first born gũkũ rĩ, ahikĩtwo nake, no nĩ kũrĩ mwanake ũngĩ second born, ũrĩa rĩu ũgĩciarĩtwo gũkũ nĩ mũthuri ũrĩkũ, koguo makagĩa makĩgĩa kahĩĩ ka mbere gaciarwo ithe wa kũu, makagĩa kahĩĩ ga kerĩ, makarũga ũyũ wahikĩtwo nake, makaciara kahĩĩ rĩu ga gatatũ rĩ, gagaciarwo kũ anyita to magĩa kahĩĩ ka mbere. Magatua ũyũ ithe aciarire, makarũga ũyũ makarũga wokĩte ũyũ na nyina. Wokĩtwo na nyina hau atĩa? Reke na nĩ ngwenda rĩrĩ ngĩcokia kĩũria kĩu tondũ ndaigua ta watheca ngoro. Tũke haha twatarĩrie ũhoro wa mĩgiro ya mũndũ wĩna ihu. Ndĩrenda kũrĩkia hau nĩgetha njũke hau, tondũ mũndũ wĩna ihu rĩ, harĩ maũndũ atangĩkĩrwo na harĩ maũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo. Mũndũ wothe ũciaraga kana kena autism, ĩno nĩ research yakwa njĩkĩte personally, empirically, ihu rĩu nĩ rĩageketwo, either ihu rĩu nĩ rĩanegeneirwo nĩ andũ, kana ihu rĩu mũirĩtu ũcio nĩ athire kũgũrwo ena ihu, Ngai akĩrega kũrekwo arĩkie wĩra wake. Wanyita, either kana kau nĩ kagekirwo nĩ ithe kana mũtumia ũcio wĩna ihu nĩ marumanaga na ũrĩa araciara. Ũgakora mũtumia nĩ acambagia mathainĩ athiĩ na kũu bara akĩmũrumaga, niĩ mathainĩ ndimwendete, ndimwendete, na nĩwe ũkuĩte na ndeo ũgaciara kana koguo. Na ndagwĩra specifically autism nĩ tũrora cerebral palsy, ana andũ mokĩte gwakwa na kĩrĩa gĩkĩ mĩaka ĩyo hente ngahota gũcategorize. Tũrĩa tugaga cukari na diabetes, diabetes, pressure, magũrũ, mũgongo, gĩthũri nĩ ũgũrani. Nĩ hotete kuona autism nĩ ihu rĩgeketwo. Rĩu tũroraga nĩ mũgekere ũrĩkũ nĩgetha tũgoka hau. Kenjoke haha kĩũria-inĩ gĩaku. Nĩ tũrĩũka rĩu tũrore. Nĩ tũco, nĩ tũrĩũka hau. Tũ classify wega ona hau. Wa mbere na haha nĩ hokaga rĩtwa nĩ mbũkio. Mũndũ nĩ athiĩ nĩ ahika, nĩ matigana na mũthuri kana nĩ agĩra mwana mũciĩ. Agĩra mwana mũciĩ rĩ, akahika. Nĩ atuĩte rĩngĩ kwa mwanake, tondũ kũrĩ andũ mahenagio matue kwa mwanake. Nĩkĩo mbũri iria cia gũthegemia thenge ĩyo nĩ yahoragio. Tondũ mwanake no oige ĩĩ ihu nĩ ngarĩha rĩaciarwo, kana auge ĩĩ nĩ ngamũhikia. Tondũ athuri matingĩcirĩra ihu. Rĩu akaruta thenge ya kwĩhĩta ndakarũga mũirĩtu, agacoka akahorohia thenge ĩyo, kamĩhoria that is. Gacoka karuta mbũri ya mĩruru. Kana rĩrĩa gagaciarwo ndũĩ mũno akorwo ericũkĩtwo kana maũndũ mekĩke between mĩeri ĩno kenda. Nĩkĩo thenge ĩyo ĩrahorio. Tondũ mwĩhĩtwa wa thenge naguo nĩ mũhiũ mũno ũtigĩtwo ũguo. Kana kau rĩ, kangoo gatuĩtwo ithe wa mwanake ũcio. Tuge mwanake augire niĩ rĩ, tondũ nĩ ngũhikia mũirĩtu ũcio rĩ, nĩ ngahata mĩruru, nĩkĩo ndamũnengera ndũrũme ĩno. Ona rĩtwa rĩu rĩ, nĩ ngwenda nĩ rĩakwa. No tondũ aciarĩra mũciĩ, nĩ ngũhata mĩruru, nĩ njĩtĩkĩrĩte. Tuge kĩhara ihu twamenya. Mwanake ithe ndagagĩũka auge nĩ ihu ũkũrĩha kana nĩ kũmũhikia. Tuge rĩu nĩ augire nĩ akamũhikia. Ũguo rĩ, aciara rĩtwa rĩa ithe. Acoka kũhika. Rĩtwa rĩu rĩeragwo nĩ mbũkio tondũ rĩrĩ, igongona rĩa kũgarũra mwana rĩtwa nĩ rĩnene mũno. Nĩ rĩinvolvaga nginya mwene rĩtwa gwĩtĩkĩra. No arege. Nũ ũngĩtĩkĩra? Nũ ũngĩtĩkĩra? Atĩ mũndũ oke aciare Wambũi mamu wanyu, acoke okete Wambũi, atĩ Wambũi rĩu aikare thĩ, atĩ ekane. Atĩ ũka rĩu gũkũ ũhoro. Ĩĩ, atĩ nĩgetha kana gaka tũhe ĩĩ, thiĩ mũciare kangĩ. Nĩkĩo Kĩnuthia arauga mwana wakwa mũtigacenjie, mũtigathiĩ nake thiĩ wĩre Odhiambo ĩkĩre kĩo. Rĩu nĩ rũgano Sam Kĩnuthia. Agĩe ũngĩ. Agĩe ũngĩ. No nyita. So ũyũ nĩ oka gũkũ, mũthuri wake baba wao etagwo Ndiso. Ya? No oka na kĩmwana gĩtagwo Mwangi. Na nĩkĩo gĩkũrũ. Mũndũ ũyũ wahikia mũtumia ũyũ wĩna mwana rĩ, twambe tũ clarify haha tondũ niĩ nĩngwenda kwĩra andũ kaũndũ. Mũndũ ũyũ woka na mwana rĩ, gĩthũmba gĩkĩ rĩ, nĩkĩo irigithathi. I want to clarify something tondũ nĩ nyenjeire na ngamenya. Koguo ndetĩkĩra kũhikia mũndũ wĩna mwana. Mwana ũcio oka gwaku rĩ, nĩwe irigithathi Nĩwe irigithathi rĩakwa. Ĩĩ. Tambo nyite nĩkĩ gĩatũma gĩkũyũ gĩthiĩ ũguo. Tondũ kũrigithatha na kũhinga nda gũtikoragwo gũtarĩtwo kũringana na mũndũrũme, gũkoragwo gũtarĩtwo kũringana na nda ĩno ya nyina. Na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũĩ ithe wa mwana nũ? No nyina. Nĩ nyina. Tondũ na gaka ũrauga nĩ gaku rĩ, no ũkore ti gaku. Gaka ũrathiĩ kuga atĩ rĩu gaka nĩko ndaciarira gũkũ, no oke na mwana, na ona kĩhĩ kĩu ũgũthiĩ gũciara ũkore ti gĩaku, mbegũ ti yaku, tondũ ndũngĩhota kũmenya. Tũroraga tu matũ na maitho tũkehe hinya. No gũtirĩ mũndũ ũĩ ithe wa mwana nũ, tondũ mũthuri ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya ũithe wake harĩa ũrĩ. Na nĩkĩo mũtumia oraga na ciana. Ũngĩikia mũtumia wĩna ciana igĩrĩ, ũtuĩkaga ithe wa ciana icio, na nĩ cengaga gũciara. Tondũ mũthuri angĩkorwo na mĩaka ta 60, ethe mũirĩtu single mother wĩna ciana igĩrĩ ihĩĩ, amũhikie, amũciare na mbũri, mwana ũcio atuĩkaga wake na nĩ akamũciara. Rĩu ũyũ wokwo nake rĩ, agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo igongona nĩ mũthuri ũyũ, rĩtagwo rĩa njiarano. Tondũ njiarano nĩ igĩrĩ, ya mbũri na ya ũrĩrĩ. Ndamũciarire ya ũrĩrĩ. No rĩu hena Tondũ ya mbegũ, mbũri. ĩĩ, rĩu hena ya mbũri. Oke amwĩkĩre ngwaro cia matere ma rũa, ĩthenge agũrĩte mũka, auge mĩhĩtwa mũgwanja. Niĩ ng'ania wa ng'ania nĩ ndamũkĩra mwana ũyũ mũhĩrĩga-inĩ witũ wa Ithĩrandũ a mbarĩ ya Mũrũria. Ingĩkauga ndaka, ingĩkanamwĩra ndakanjĩte baba, nyama ĩno ya gĩthũri gĩkĩ kĩa ngoima ĩkandĩa akarũma. Niĩ ng'ania wa ng'ania nĩ ndamũkĩra mwana ũyũ gũkũ mũhĩrĩga-inĩ witũ wa Anjirũ, ingĩkamũhĩtithia njĩra, tondũ ithe wa mwana ndatĩ ndata ya mwana wake, nyama ĩno ĩkandĩa. Agacokera ũguo, ingĩkaga kũmwĩgaĩra nyama ĩno ĩkandĩa mĩhĩtwa mũgwa na gĩthũri. Tondũ Gĩkũyũ gĩtiendaga handũ mũtumia ũcio angĩthiĩ mbĩrĩra mwana ũyũ akaga gwa gũthikwo tondũ ĩno mbegũ ndĩarĩ ya ithe. Nĩkĩo nĩ ũndũ wa mĩhĩtwa ĩyo na kuo kũrĩa ũkiri-inĩ noguo mĩhĩtwa ĩrehĩtanĩrwo nĩ mĩhĩrĩga. Nĩ mwetĩkĩra ĩĩ nĩ twetĩkĩra, na inyuĩ mwĩ muoyo nĩ mwetĩkĩra ĩĩ nĩ twetĩkĩra. Ũguo ndakura gĩthũri nake mwana nĩ ehĩtaga mwana mũgima mĩhĩtwa ĩtatũ, nĩ etĩkĩra ũtuĩke ithe, nĩ etĩkĩra ũtuĩke ithe, nake ndagoke ũciare na mbũri gũkũhũrage ithe. Tondũ rĩrĩ nĩ tũĩ aciarĩtwo kũngĩ na twaga gwĩka ũndũ ũyũ spiritually tũrenge ngoma cia kũrĩa aciarĩtwo nĩ cikamwarahũka mũthenya ũmwe na itũme mamenane na ithe ũyũ wagũrwo gũkũ. Anjie gwĩtia my biological father. Ĩĩ nĩ ambie gwĩtia my biological father. Na thĩna ũcio ũkaga mwana arua aita thakame, tondũ kũrua nĩ gũita thakame ũkaloketwo nĩ ngomi. Rĩu rĩ ũyũ wokwo nake rĩ kũrua nĩ kũ drop pin, nĩ kũ drop pin. Ngomi kamenya nĩ harĩa. Okorwo nĩ ũgũrũkaga no nginya ũgũrũke, angorwo wĩ wa kũnyua bangi ũkambia bangi, ongorwo wĩ mũici ũkambia, angorwo wĩ na ũgĩ ta ũyũ twĩ naguo ũkambia. Ndagiaga maitũ mũno ũhoro wa kĩrĩra tũmaũndũ ũguo twa mũciĩ ũrĩa baba kũrĩa baba aumire. Ona ndĩ na rũgano rwa mbarĩ ya Mũrũria ruothe ũrĩa ingatirwo na kũrĩa, no nĩ ndatindĩkaga tũmaũndũ tũ tondũ ũgĩ ũyũ warĩ o thĩiniĩ wakwa, no mbere ĩyo ndũngĩmenya. Rĩu mwana ũyũ woka rĩ nĩwe wa komanda ya mbere, nyina mbere nĩ wagwo nĩ gũciarwo. Mũthuri ũyũ rĩ agũka aciare ithe, ithe ũyũ waheo rĩtwa rĩrĩ rĩa ithe rĩ ekaga magongona ma mũhĩrĩga marĩa mabataranĩtie rĩtwa rĩa ithe. Ndiũĩ kana wanyita. Nĩ kũrĩ magongona maingĩ, no mũgongoni wa mũciĩ ũcio mũthuri ũcio angĩehera rĩ nĩ gĩthũmba kĩu. No gwakinya nĩ mũhĩrĩga, mũhĩrĩga wekaga atĩa? Mũndũ agũranagĩrwo nũ? Nĩ ithe. Rĩu hakinya nĩ ũgũrani gĩthũmba tũgakĩra rĩu erĩ, tondũ tuĩtwo kwa mamu wanyu nĩwe tũratwarĩra indo, we nĩwe tũratwarĩra indo. Rĩu nake ũyũ tuĩtwo ithe wa mwanake akaingĩra rĩu namba 2 agakorwo nĩwe rĩu ũratongoria igongona rĩrĩkũ nĩgetha gĩthũmba gĩkĩ gĩtigetwarĩrĩre mbeca, gĩtigathiĩ kuoya mwena ũrĩa ũngĩ. Ĩni no atĩ nĩkĩo kĩroya na ithe haha nĩ akomire, na rĩu nĩkĩo kĩagĩrĩirwo nĩ gũcoka ithe tondũ nĩkĩo mwana ũrĩa mũkũrũ. Rĩu hau nĩho kĩragwo thengathenga hanini tondũ rĩtwa rĩaku tirĩo rĩu no rĩo rĩrĩa. Rĩu reke tũke rĩtwa rĩrĩa rĩagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ riuge rĩthiĩ, no gũciarwo no nginya aciarwo. Twĩ hamwe. Kĩrĩa twĩkaga process ya kũraga rĩtwa, process ya kũraga rĩtwa nĩ kũrĩhe rĩtwa rĩngĩ. Ũyũ etagwo Mwangi kana Ngatia, Ngatia nĩ nyamũ. Ũyũ etagwo Mwangi kana mũrĩmi tondũ mũndũ ũcio arĩ mũrĩmi, gũkarorwo maũthĩ make. Rĩu rĩrĩa agakinya gũciarwo rĩ akera ciana ciake ĩtai rĩtwa rĩu mũrĩmi nĩgetha orage rĩrĩ rĩtarĩ rĩa kũu. Tondũ rĩngĩ aciarĩtwo kũndũ agetwo ndicũ, gũkũ gũtirĩ ndicũ, kũrĩa agũrwo gũtirĩ ndicũ ĩrĩa iguĩka, rĩu akauga njĩtagwo ndicũ. Tũkarora maũthĩ ma ũrĩa angĩatuo korwo aciarĩirwo gũkũ, tũkahe mwana. Waigua mũndũ ũcio arĩ mwarimũ, arĩ mwarimũ, mwana ũcio nĩ etwo mũrutani. Ũguo mũndũ mwana ũcio niĩ njĩtagwo ndicũ kana mũrutani. Rĩrĩa ciana ciake iria gũciara cigakinya kũmũciara cikeheria rĩtwa ndicũ, rĩtwa mũrutani rĩgathiĩ na mbere tondũ mũndũ ũcio arĩ na maũthĩ macio, kana makaheo o rĩtwa rĩu rĩa mwene kũu akauga njĩtagwo ng'ania kana ng'ania. No rĩu agĩciarwo tondũ ngoma ndĩngĩgĩa ngoma igĩrĩ cira operate mũtwe-inĩ wacio at the same time rĩ, akera ciana ciake, ciana iria mũgaciara mũganjĩta ona gũkũ rĩ ndokĩte na maitũ, ona rĩtwa rĩrĩ ti rĩa gũkũ, no tondũ ngoma ĩyo nĩ ndahetwo na kwa ihinda rĩu rĩtwa rĩu rĩacokire gũtuĩka mbũkio, tweka njiarano rĩgĩtuĩka mbũkio kuga atĩrĩrĩ ndagĩciarwo na mbũri, ũguo rĩtwa rĩrĩ rĩ it's nothing, kuga mbũkio nĩ kuga nothing, so rĩtwa nĩ mbũkio. Tweka njiarano rĩ tũtinauga tũgarũre rĩtwa rĩu ningĩ tũgwĩte baba atĩ rĩu ũyũ wokwo nake nĩ nyina rĩu ategarũrwo etwo rĩu ningĩ rĩtwa rĩa mũthuri ũyũ atĩ nĩgetha nĩ magarũra. Ĩhĩ njiarano ndĩgwĩtĩkĩrĩtie kũgarũra rĩtwa, no nĩ mwananga macumo na mũhĩrĩga ũcio. Ũguo inyuĩ mũrĩonaga rĩtwa no nongorio ciegemaine na irathimo na irumi iria ciumanaga na mũhĩrĩga ũrĩa nĩ ciarengwo, no tondũ ũyũ ndarĩ na rĩtwa rĩa gũkũ mũhĩrĩga-inĩ rĩ rĩkerwo no mbũkio, no he ngoma ĩ thĩiniĩ. Kahana nĩ yaciarwo rĩu kuma kũrĩa kwa Ndico yoka yaciarwo gũkũ kwa Mwangi na ĩtĩkĩrwo nĩ mũhĩrĩga o ta ũrĩa Njenga we ũngiũka gwitũ ũke gwaithĩra andũ a mbarĩ ya Mũrũria no tũgũciare na mbũri tũkũrehe mũhĩrĩga-inĩ witũ no gũtuĩke Njenga nĩ yaciarwo gũkũ na nĩ witũ. Ĩni reke njikĩria ndii tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũritũire. Koguo rĩ mũtumia ũyũ nĩ aciara gũkũ oka na kana getagwo Omondi kana Onyango. Magĩcoka Gĩkũyũ-inĩ. Onyango nĩ agũcenjio rĩtwa. Rĩu rĩ Onyango ũyũ rĩ ũmenye wa mbere rĩrĩ haha oka aciarwo na mbũri rĩ ya nĩ mũkũmũcenjia rĩtwa rĩrĩa Onyango. Tũtingĩcenjia Onyango. Wa mbere tũgwĩka nduithanio, no nginya tũmũtuithanie tũcoke twĩke njiarano. Rĩu nĩ igongona rĩa mbũri igĩrĩ. Haya na haha nĩho rĩu tondũ nĩetagwo Onyango rĩ ũmenye nĩ arongoreirio Onyango icio hena ngomi thĩinĩ wake ya kwa Onyango kũu. Ĩni koguo rĩ oka mũtikamũcenjie rĩtwa, tũkũmũhe rĩtwa rĩngĩ. Haya an alternative. Rĩu nĩ tũkĩoe haha atĩrĩrĩ mũndũ ndaheirwo rĩtwa rĩngĩ oka etagwo Onyango. Mũthuri ũyũ gũkũ nyina agũrwo rĩ nĩ maikara na makĩgĩa ciana ingĩ nake nĩ athiĩ ũkiri-inĩ. Koguo Onyango ũyũ arĩ o haha ndaciarĩtwo na mbũri. Mũtumia wakwa akiuga brother ici ciake ingĩ ikauga atĩrĩrĩ ithuĩ twagĩciara rĩ one twambe tũciare baba nĩwanyita mũtumia akagĩa kahĩĩ kangĩ agagĩciara ithe magacoka makagĩa kahĩĩ kangĩ ga third born makarũga Onyango ũyũ makaname nĩ mahĩtia makaname rĩu Maina tondũ nĩwe ũgĩciarĩtwo nĩ ithe ũrĩa wathire ũkiri-inĩ. Rĩu hena mahĩtia tondũ hena magongona matekĩtwo namo marehe thĩna ũyũ magatũma rĩu ciana ici cingĩre thĩinĩ wa mũgiro nĩ wa rĩtwa Onyango. Ona Onyango to rĩtwa rĩu andũ matige kũmena marĩtwa no ti ritũ tondũ ti ritũ rĩ mwana ũyũ rĩ athiĩte gũciarwo kwa Onyango nĩkĩ tũrore twĩke igongona rĩa kũruta mwana ũcio kwa rũirigo-inĩ rwa Njaruo. Ona Njaruo cirona ũndũire wacio nĩma tũgacoka tũgoka gũkũ rĩu tũkamũciara gũkũ gwitũ mũhĩrĩga-inĩ tũmũcokie na mũciĩ mwana tondũ mwana ndeteo rĩtwa Onyango rĩtiehera. Tũkarora maũthĩ ma mwana ona ta rĩu rĩ ũkĩigua mũndũ ta rĩu tuge ta reke tũheane ta example ta Kĩgoci nĩ mũrata wakwa. Kĩgoci ũngĩmwĩta Mũtonyi rĩ ithe to rĩtwa rĩake ũguo nĩ ũiguaga ona ta rĩu nĩ njiguaga mũndũ agĩetha nickname na ekarũma na ekarũma na nĩ nickname ya wĩra ũrĩa arutaga. Ta njiguaga mũndũ wĩtagwo mũthuri wa my sister na ageithĩka mũno mũthuri wa my sister tũtirĩ tuonaga nake ritho kwa ritho. Mũthuri mwega mũno nĩ ũkamwenda mũno no no yani ona ndimũĩ rĩtwa no nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo mũthuri wa my sister wa my sister mũthuri mwega mũno. Rĩu rĩ contract no kũgĩe kana getagwo wa my sister tondũ ithe ndona etagwo mũthuri wa my sister ũguo rĩ nĩ rĩtwa rĩake no kana kana agaciarwo rĩ gakera ũyũ akĩrĩ mũthuri wa my sister no no rĩrũme ũguo na rĩtũre ũguo na rĩambie hau na rĩambie hau wambera wini anja no nginya tũikĩrie wa my sister ũgeithĩke mũno nĩageithĩke ndamũhũthĩra na tũtoine mũthuri wa bata mũno nĩ rĩrĩa mũgacemania nĩ ũkamwenda mũno mũthuri mwega mũno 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 mũno. He kĩũria nguonete no nĩ kũikĩria tũraikĩria ndenda ũthagumagie gĩkĩ. Hi Kimuri, I have a sister-in-law mwenye hajaoleka na wenye wanaitwa kama yeye from the lineage yao hakuna mwenye ameoleka, wanaitwa Jerry nĩguo arauga. To make the matters worse, one of them akipendana na mwanaume huyu mwanaume kama hata kufa atapata ajali yenye itamwacha akiwa on wheelchair. What could be the problem? Kiu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũka tũcokagia. He ũitũ ũrĩa ĩ reke tũikĩrie. No de Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ ũkũhinya star 487 star 69 hash. Ririkana, sikiza na Inoro, gũkũ ndikuo mũciĩ wa aini othe. Shamba ni title na nikio ithuĩ Golden Dreams Land and Properties Limited tũrakũrehera Malindi Precious Gardens ĩrĩa nĩ ndagĩka 25 tu kuma Malindi Town na nĩ kilomita 2.5 tu kuma Marereni Town. Ĩrigicĩirio nĩ iganda cia cumbĩ ta Ken Salt na Malindi Salt. Nao arĩa magũrĩte nĩ makĩte magaikara ona kũrĩma. Thogora nĩ 120,000 inclusive of title deed. Tucere wabici-inĩ itũ Ruiru Town, BD House, ngoroba ya gatatũ, kana ũtũhũrĩre thimũ 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Thĩna wa ngothi ĩna thundo na njuĩrĩ gũtuĩkanga nĩ mũthiru kaimana. Fechi Organics nĩ kiboko yao. Fechi Organics ĩcokagia gĩkeno kĩa andũ aingĩ na ũthaka wao, magakenga na makagĩa na riri. Ũhoro mwega nĩ atĩ rĩu no wone indo ciao ciothe app-inĩ yao. Download app ya Fechi Organics thĩinĩ wa Google Play Store thimũ-inĩ yaku, wĩtie order yaku wone ũgarũrũku. Oho nĩ tũtũmaga maguta thĩ ng'ima kũhĩtũkĩra DHL. Tũcerere Spa Mall Thika Road kana ũhũre thimũ 07 69 507 696 kana Naikuru Baraka Plaza na thimũ nĩ 0740 157 504. Fechi Organics, thondeka ngothi yaku ĩthakarĩre. A lifesaver triangle ĩkoragwo ya kũiga handũ ta rĩu mũtino ũngĩkĩka rĩ, ko nĩ bara ya two way traffic rĩ, one ũmĩige thutha 50 meters away na nakũrĩa mbere 50 meters away. Okay, drive, ensure wĩna lifesaver, ensure wĩna first aid kit na ensure wĩna fire extinguisher na fire extinguisher up to date ĩtarĩ expired. Asante sana nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rwa må thä. Ciå nä nyingä tå rarä ria ciägiä marä twa å cio nyango nä orä rwo kidogo å gatå mwä ta wa my sister ikä må rä arauga atä my sister in law mwenye hajaoleka na wenye wanaitwa kama yeye from the lineage yao hakuna mwenye ameolewa na wanaitwa Jerry. Akauga to make the matters worse, one of them akipendana na mwanaume huyu, mwanaume kama hatakufa atapata ajali yenye itamwacha aikarĩire wheelchair. Akoria haha naho hegũthiĩ atĩa? Hau harĩ na ũndũ harĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩanangĩka oro ũguo atarĩ kĩrĩa kĩramwananga. Jerry aga gũtherema nĩkĩ? Jerry kwaga gũtherema gwake nĩ kuga ahika ndaraiga mũciĩ, ũguo nĩ kuga nyũmba yake kana rĩtwa rĩu rĩake rĩtiretĩkĩria we akorwo e mũciĩ-inĩ. Koguo kwaga gũkorwo mũciĩ-inĩ nĩ kuga nyũmba yake nĩ kwaga gũtherema na marĩtwa maya nĩ makwaga gũtherema. Nĩkĩo ũraigua atĩ we ahikia mũndũ ũyũ nĩ araunĩka magũrũ either kana agagĩkua kana agakĩonja. Nĩ kuga kwĩna thĩna either wĩ rĩtwa-inĩ, no tũkorwo ũkĩririkana rĩtwa rĩrĩ Njeri na norĩo wacera rĩa gũkorwo rĩnyitanĩte na mũgambo warĩ narĩo na harĩa thutha, mũndũ wahĩtĩtie na harĩa thutha, mũndũ warĩ ho ũtarĩ mũracĩrie mbere ĩrĩa rĩu nake akerwo okay, koguo we nĩ magũgũciara no rĩtwa rĩrĩ rĩtikũracĩrio. Wagĩũka gũkũ rĩu ũkerwo kuma ũmũthĩ nawe ũkũhorerio tawa waku hau. Rĩu ũgakora rĩtwa rĩu nĩrĩanyitwo nĩ mbara ĩyo gũthiĩ na mbere. Na rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo wa Gĩkũyũ nĩ ũyũ, wakorwo mbara-inĩ rĩ, ũgwatanagio na ĩrĩa ĩngĩ, ndũrekagwo ũikare ũrĩ wiki. Ona ũcio nake ũgũcoka ũhikĩre rĩ, ũkũhikĩra o ũngĩ ũrĩ mbara-inĩ ciake. Koguo kĩrĩa mũgũciara mũgũciara ngirĩndi ya mahĩtia, tondũ ũyũ mũthuri auma thĩna-inĩ wake kana mũro-inĩ wake, Nake mũthuri mũtumia ũyũ nake uma mathĩna-inĩ make macemania, tondũ no nginya macemanio Wairingi na Waithiũrũra. Rĩu ũkoraga ũgĩthiĩ kũhonia haha, ndũkambe kũgeria kũhoneria haha, tondũ haha ũgũkorwo ũkĩhoria ndogo. Nĩ wega ta rĩu nĩigua nĩ arauga wega, nyũmba yao yothe nĩ ũĩ lineage yao, matinyitaga matinyitaga athuri. Kĩhonia kĩu kĩ kwao, mangĩikara thĩ ũguo mage mage kũtua ũndũ ũcio nĩ wa itherũ rĩ, metĩkĩre na andũ macokanĩrĩre rĩ, no ũkũigua mamenya. Ona rĩrĩa mokĩte wabici tũgacemania rĩ, mokaga tũkaranĩria, ũkaigua woria mũndũ na hau mbere hathiĩte atĩa, ĩtũkaga kũrutia haha, ũigua akwĩra no nĩ kũrĩ ndĩ ndaiguĩte atĩrĩrĩ, atĩ mami ũrĩa ũnjiarĩte rĩ, ũkaigua karũgano, nĩ kũrĩ ndĩ ndaiguĩte atĩrĩrĩ, atĩ cũcũ ũrĩa ndatuĩtwo rĩ, karũgano kau agathikĩrĩria ũkaigua nĩko gaka. Kũrĩ hĩndĩ twathire kwao ĩ, nyina agĩikĩria mũtumia ũcio akĩnyugutĩra mũtumia ũrĩa atuĩtwo rĩtwa rĩu rĩake kaũndũ ka mũthemba, irio akĩmũitĩra kana akĩmwe kaũndũ kau, gũkora nĩko karehete thĩna mũnene mũno rĩtwa-inĩ rĩrĩ, na gatahonerio harĩa gagũtwara aya ũguo, gatware aya ũguo, matikũtherema, matikũgĩa mĩciĩ, matikũiga athuri. Ĩyo nĩ njĩra ya mbere. Njĩra ĩngĩ no ĩkorwo atĩ onao rĩrĩa maciarirwo rĩ, Ngai akĩmaiguĩra tha mũno, magĩkorwo o mauma a kĩero gĩtune ũguo, gakora njeri ũyũ gĩake nĩgetha nĩ ũndũ wa kũigũrwo kwao tha, makendwo matikae gũthira, no makendwo mone nĩgetha kaũndũ kau kao magathondeke nĩgetha kehere, tondũ naigua nginya nĩ karahutania na arũme ao. Wahota gũkora ũyũ mũrũme nake auma na mbara ciake, o ũrĩa wothe ũratũmwo kũrĩ njeri ũyũ arĩgĩragwo kũgĩrwo o arĩ na thĩna wa gwake akarehwo haha, o arĩ na thĩna wa gwake akarehwo haha. Koguo rĩtwa rĩrĩ rĩkaga mũnyaka kuma kĩambĩrĩria kĩarĩo nginya mũico. No rĩu rĩrĩ rĩ, ũkarĩmenya nĩ rĩa mwena wa mũirĩtu, arĩa nĩ gwetherwo maretherwo, nĩ ũrĩa gwethagwo atĩrĩrĩ, na ti ĩno ĩngĩkunĩkana na ĩrĩkũ wanona mbũrũti citĩtwo handũ kona ĩnyitĩtwo ĩgethwo ĩgethwo hau, hagatuĩka hatirĩ hagethwo harĩa ũkona nĩ yoneka ya gũka haha. Ũguo nĩguo rĩtwa rĩrĩ rĩngĩkorwo rĩgĩetherwo thĩna ũngĩ ũrĩ handũ ũkanyitithanio naguo, ũgethwo ũngĩ harĩa oka ũkanyitithania haha, nĩgetha mahote kũrĩa rĩtwa rĩrĩ nĩ marĩikarĩre thĩ na nyũmba yao, na no makuona kĩhonia. Na kĩhonia kĩrĩa makuona rĩ, Gĩkũyũ gitũ gũtirĩ mũndũ wĩrĩtwo atĩ akue, atĩ atiganwo nake, rĩu nĩ twaga ũndũ ũngĩ, rĩu rekei tweterere akue. Aca, Gĩkũyũ nĩ kĩrĩ njĩra ya kũruta mathĩna mathĩna-inĩ, ĩ njĩra ya gũtahĩkio, ĩ njĩra ya kũhoroherio, macio mothe no maũndũ mekagwo Gĩkũyũ-inĩ. Koguo gũtirĩ ũndũ ũngiuga atĩ nĩ warema rĩtwa rĩu, no gũikarĩrwo rĩgũikarĩrwo na rĩaga biũ, rĩ rĩaga biũ, tondũ no mathiũrũrũke makiugaga kaũndũ maugaga gwitũ gũtirĩ athuri na andũ arĩa marĩ akũrũ nĩ makuire. Rĩu ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩ tũgũgĩkirĩrĩria thĩna tondũ nĩ ũguo Gĩkũyũ-inĩ nĩ kĩrĩ kũrigwo. Ona kũrigwo Gĩkũyũ-inĩ no kĩhetwo ihinda atĩ we ũtoĩ rĩ, nĩ ũrĩa ũngĩka wa kũrigwo, na nĩguo gwĩtagwo wariga kana kĩrige. Nĩ kũrĩ igongona rĩrĩkwo rĩa kũrigwo kũu, ona kũrigwo kũu ũrigĩtwo rĩ, no kũrĩ anja. Koguo gũtirĩ ũndũ wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ wa gũtiganio na ũguo atĩ atĩ rĩu njeri metererwo makue njeri, aca, mangĩcemania na mũndũ ũkũmateithia. Ta reke tũcokerie wĩ haha, tondũ nĩ igana ona maroria kĩũria gĩkĩ, akauga atĩrĩrĩ, I'm Beth Jerry kuma Kĩnangobu, kĩũria gĩakwa nĩ atĩ nĩ ndahikĩte na ngaciara ciana igĩrĩ, na tũgĩhĩtania na mũthuri ũcio, na ndiacenjirie ciana marĩtwa ma kuma na kũu, no nĩ ngĩcoka ngĩhika rĩngĩ, nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmacenjia marĩtwa ndĩmatue gwitũ? Kĩu nĩ kĩa mbere. Hi Jenga, nimeolewa mwaka mmoja sasa, na nilikuwa nimeolewa kwingine, huo mzee akakufa na nikaachwa na watoto wawili. Sasa nimeoleka kwingine, nafaa kuchange majina? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa aroria. Na he ũngĩ haha ndenda ndĩcinyitithanie tondũ nĩ nyingĩ iria ihanaine, thiĩ ndĩcinyitithanĩtie. Ũyũ ũngĩ nake akauga, anyway, nĩ ngũgĩcaria. Nĩguo harĩa kiugo kĩa kĩohete rũgano rũrũ ruothe rĩ, nĩ andũ makahika, itũmi ciake akauma gũkũ, ũyũ ũngĩ akahika, itũmi ciake akauma. No nĩ atĩrĩrĩ, ona thutha wa kuma, ciana iria gũtuĩte no acituĩte kũu agũthiĩ, ndakagerie gũcicenjia rĩtwa. Gũcenjia mwana rĩtwa tugire nĩ kũrũĩra wamũnengera nĩ mbarenge wamũnengera, ona kaba rĩrĩa uma na ĩmwe wamũnengera ĩngĩ ya kuga makarũe na ũcio ũngĩ atuo ũguo akĩgucanĩrio nĩ haro nene mũno. Ndagĩrĩire gũcenjia mwana rĩtwa, nĩ eterere Ngai amũteithie agĩe ciana ingĩ. Atue marĩtwa mangĩ mena gũkũ thĩ. Rĩu rĩ, maya atatuĩte nĩ agũtuĩra gũkũ. Angĩkorwo Ngai nĩ akinyĩte ihinda rĩake rĩa kũmwĩra ndakũgĩa ciana ingĩ rĩ, ona iria gũciaraga ciuma o ciana, ona ici aciarire no ciana, na gũtirĩ mũndũ ũikaragia age ciana, o ici aciarire no ciana, nĩ acitue ciake, nĩ tondũ nako Ngai nĩ akũmũhete mũthuri ũtarĩ na ciana rĩ, no angĩikara ũguo. Icio ciana iheo gĩtĩo na cikare na rĩtwa rĩu, no arĩa makamatua na kaũndũ kau nĩgakugĩtwo nĩ Karanja, no rĩngĩ no kagĩkorwo nĩ kamũkinyĩire wega. Arĩa makamũtua thutha wa ciana ici kũrutĩrwo magongona ma nduithanio na njiarano rĩ, nĩ magatuo rĩtwa rĩngĩ, na nĩmo mendaga matuo marĩtwa ma maũthĩ. No ũtue mũndũ ũrĩa ahana, kũrĩ mũndũ mũirũ nĩ kairũ, kwĩ mũraya nĩ mũraya, ĩ mũndũ ũcio mũraihu na igũrũ, kũrĩ ũngĩ mũnene mwĩrĩ, kwĩ werũ ũrĩa atũraga arĩithagia nĩwetanio na werũ ũcio. Maũndũ maingĩ angĩtanio namo nĩ ciana iria agaciara. Ta rĩu ũngĩkorwo mũtumia kũrĩa kũhika gũkũ nyũmba ĩno yanyu gũtirĩ Njoroge, gũtirĩ mũndũ wĩtagwo Njoroge gũkũ nyũmba ĩno, no nĩ mwakinya mwahika gũkũ na wamũrera, na rĩrĩa oĩkaine koguo ndangĩtwo rĩngĩ haha rĩ, ciana iria ikamũciara nĩ ikahumbĩra rĩtwa Njoroge, cigerie kũmwĩtania na ũndũ ũngĩ, na nĩ ikamwĩtana rĩa rika rĩa gĩko mawĩko marĩa ekaga, na rĩtwa rĩu nĩ rĩkahumbĩra rĩtwa Njoroge rĩu matakwendaga. Ta gwitũ gũtirĩ, no ũngĩrĩigua kũu rĩ, ũkamenya ciana iria igaciarwo nĩ igatonya ũndũ ũngĩ, na nĩkĩo tũramera makarĩhitha na rĩtwa rĩa rika rĩa mwĩkĩre wa maũndũ rĩa mũikarĩre, rĩtwa rĩu no rĩgaikara wega rĩrĩ kũu. Bata ũrĩa mũnene nĩ ndakae kũriganĩrwo kwĩ magongona magĩrĩire gũkorwo magĩkwo, na mũno mũno macingo matharĩ maya rĩngĩ macokaga kwao rĩ, nĩ mahiũhaga kũnyitwo nĩ thĩna ũcio na kwaga gwa kũhoya kĩrĩra. Acoka kwĩ mamawe mũrũ wa nyina ndaramenya, oria mamawe ũrĩa ũkoragwo kũrĩa ndaramenya, ũgakora thĩna nĩguo mũingĩ kũrĩa. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai ndehithagĩra ũgĩ, ũgĩ ndũhithagwo ũkakunĩkania ũguo kaga kumĩra. Nĩ anyite ũmũthĩ marĩtwa gũcenjia nĩ ũgwati. Ũyũ arauga, I was born in a Nandi family. I was given the Nandi name, but mama akarudi home, nikabadilishwa jina, nikaitwa Wangari. Anasema with no sacrifice, hatiri igongona rĩekirwo included. Inaweza niletea shida because even all the girls arĩa makinemitwo cũwe ũcio Wangari matihikaga, hawaoleki wote. I'm the only one married, and we are 10 named after my grandmother. Sio angĩ othe kenda atirĩ ũhikaga, ũcio tu noe mũhiku. Nĩ kamwene nĩ kamũkarinjini ũcio, tondũ mbegũ ti ya Gĩkũyũ, nĩwanyita mbegũ ti ya Mũgĩkũyũ. Mũkarinjini ũcio rĩ, tondũ igongona ti rĩke rĩ, he maũndũ mekũmũkora. Ũguo nĩ maguo methe time moke obici tuone nĩ atĩa, tondũ nyina ndarĩ na rũtha rwa gũcenjia mwana rĩtwa. Tareke ngũhe ka dimension kanini kau nĩgetha andũ manyite na kĩu Wachira wa Kĩboi. Mũndũ ũcio kugĩte aciare ciana igĩrĩ kĩhiko-inĩ gĩkĩ matigana, ekugĩte mũthuri akua ahika kũngĩ. Tareke nyambe tuithanie haha mafundisho ma dini na ma ũndũire witũ. Dini yugaga atĩrĩrĩ, mũtumia waku mũthuri angĩkua atige mũtumia, kĩhiko kĩu nĩ gĩathira. Atĩ dini tũthomithĩtie mĩaka mĩingĩ mũno, mũndũ atigithanagio na kĩ? Nĩ gĩkuũ. Atĩ andũ arĩa mendaine matigithanagio nĩ gĩkuũ. Mũndũ ũrĩa wakuĩrwo akaheo rũtha rwa kũhika. Ta nyita haha, tondũ Gĩkũyũ kĩaplayaga tofauti mũndũrũme na mũtumia. Mũndũrũme mũtumia wake angĩkoma nĩ aheagwo rũtha rwa gũthiĩ kũhikania. Agũrĩte mũtumia na mbũri, akarĩkia, akarengera kĩande, mũtumia ũcio atiga ciana icio mũhĩrĩga-inĩ ũcio. No mũthuri angĩkua, gũtirĩ handũ mũtumia akoragwo ahetwo rũtha rwa kũhika hatambĩte kũgĩa kaũndũ ga kũiguithania. Tondũ rĩrĩ, mũthuri nĩ agĩa ciana ithatũ, nĩ akue na mĩaka 50. Mũtumia nake na 45. Tiguo? Kana 40. Nero mũthuri nĩ akua nĩ ona ũngĩ, nĩ ateng'era na ihenya mũno tondũ mekĩte ũhiki wa kanitha, nĩ athiĩ nĩ ahikio nĩ ũngĩ. Ũyũ wĩna mĩaka ĩno 50 rĩ, nĩ atwarĩte mwate na harika na agatwara tũindo tũnini, no nĩ akua atarĩkĩtie ũgũrani, no nĩ anjĩrĩirie. Ena raiti ya ũgũrani wake kũrĩkio nĩ ciana ici. We mũtumia nĩ woya ciana ithatũ cia mũndũ wakuire, wathiĩ wahikio nĩ ũngĩ, na waciara ciana wambia gũtua kwa ũyũ ũngĩ. Ngoma ya mũndũ ũyũ wakuire ĩgokĩra, ĩkarahũka, Ĩkoria nĩkĩ ndatunywo ciana? Nĩ andũ aitũ merĩtwo marehe indo makaga. Mwe mũtumia ũyũ nĩwathire kwĩra andũ aitũ mangũra nĩ ndĩ mbĩrĩra na nĩ moĩ ndirĩ na mbegũ ndingĩciara na mwĩhoko wakwa wa gũgaciarwo rĩtwa rĩrĩ rĩakwa nĩ twana tũu woya. Wathiĩ kwĩ mũndũ ũngĩ, mũndũ ũkũrehe rũracio tondũ ena mbia kana ndakĩrĩ mbia kana nĩ werwo nĩ kanitha nĩ wega no ũhike, woya magũrũ wathiĩ wambia gũtua na kũu. Mũndũ ũcio wĩ mbĩrĩra nĩ okĩraga. Tugire mũndũ gũtirĩ mũndũ ũkuaga agathira. Ngoma ĩyo nĩ gũkĩra yũkĩraga ĩ ndakaru mũno. No ĩhũre mũthuri ũcio, no ĩhũre ciana icio tondũ nĩ wamĩtunya ciana. Ũguo we mũtumia mũthuri waku akua, Gĩkũyũ-inĩ mũtumia angĩakuĩrĩirwo nĩ mũthuri atigagĩrwo mawaki-inĩ make. Magabangana magakiuga rĩu rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩ haha rĩ nĩ ciana ici ciakwa rĩ tondũ already nĩ ndĩ ithe, ũithe wĩho rĩtwa no nĩ ngwenda wakinĩ wakwa andoragĩre mũciĩ ũcio. Kĩrĩa mũtumia wakwa arekaga nake ekage, ndamũtigĩra mũtumia ũcio andoragĩre. Ũguo mũtumia ũcio rĩ hĩndĩ ĩyo Gĩkũyũ gĩekaga ũguo mawakinĩ rĩ, angĩciara kana kangĩ na wakinĩ ũyũ rĩ gegũtuo o kũrĩa kwa mũthuri. Ndangiuma tondũ mũthuri ũyũ rĩ auma rĩ athiĩ ahika kũngĩ rĩ ciana icio cigũgĩciarwo na mbũri nĩ mũthuri ũngĩ na mũthuri ũrĩa akoma mbĩrĩra rĩtwa rĩake rĩthire na rĩtigaciarwo tene tene. Na ngomi thirĩ wa gũciarwo ũrĩhagwo na gũciarwo ti kũrerwo. Ona korwo waciarirwo nĩ Wambui na Wambui age kũ make it out of ward, woywo nĩ sister ya mamu wanyu Wambui ĩkũrere, thaa ici ũngĩciaraga o Wambui ũrĩa ũtakuonire na maitho na mũtonanire. Nĩkĩ? Tondũ korwo thirĩ wa kũrera nĩguo ũtũmaga tũciarwo, tũngĩciaraga arĩa matũrera ti arĩa matũciara. Anita? So ũyũ wakuire mbegũ ciake ici na nĩ ambĩtie karũracio harĩa ũkaigua nginya nĩ koragwo indo nĩ ciacokio rĩu tondũ e mbĩrĩra rĩu ũyũ nĩ ahikio nĩ ũngĩ ciana ũkaigua ciathiĩ na marĩtwa maya ciambia gũciarwo kũrĩa ũyũ wĩ mbĩrĩra agokĩra. Ũguo situation nĩ tofauti, korwo e muoyo nĩ sawa tondũ nĩ ena ũhoti wa gũthiĩ gũciara na hau no ethe kairĩtu kangĩ aciare, no tondũ nĩ ngomi na nĩ atigire ciana na mũtumia noguo nĩguo ĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũmũciara nĩ cikaringa mũtumia ũyũ mũno especially angĩkorwo nĩ agũrĩte mũka. Na haha nĩ hangĩ Gĩkũyũ-inĩ rĩ, nyambe njĩre andũ ĩ hau Gĩkũyũ-inĩ rĩ, wanagĩa ihu rĩa mũndũ, wanagĩa ihu rĩa mũndũ hau harĩ ũthoni, to nginya ũgũre mũndũ. Reke tũrore ũthoni na ũhoro wa rũracio. Wanagĩa ihu rĩa mũndũ nĩ wa create ũthoni, na nĩkĩo rĩaharagwo narua mũno. Mũirĩtu ambia gũtahĩka, ambia gũcaini nyina akamwĩra ihu rĩrĩ nĩ rĩaũ, tondũ wanaciarĩrwo nĩ mũndũ nĩ harĩ ũthoni, nĩ indo itarĩ ndware. Nĩkĩ ihu rĩaharagwo ũrĩhe, either ũrĩrĩhe kana uge kana nĩ ũkũgũra mũirĩtu, tondũ ũthoni nĩ wagĩa automatically wĩna ihu rĩa mũndũ ũguo ũkuĩte. Ũcio nĩ ũthoni. Nĩ ũthoni, nĩ indo citarĩ njũku. Ũguo no ũcio wĩ mbĩrĩra akomete rĩ, ũciarĩte ciana ithatũ ũtagũrĩte mũka atĩ ndarehete kĩndũ, ndakĩrehete kĩndũ nĩkĩ? Indo karĩ kĩ? Indo nĩ mbeca, mĩgũnda na ciana. Ciana akĩrĩ indo agĩkĩrĩte mwarĩ wanyu ihu kamũtarona hau na nĩ mwaremirwo nĩ kũhara ihu inyuĩ mũtiarĩharire. Ũguo rĩ mwĩna indo ciene cia mũhĩrĩga mũna wĩkĩrĩte mbegũ hau, mwĩna indo ciene marĩtwa ma kũna, no tondũ atĩ ndarehete kĩndũ rĩ mũkera mũndũ no wethiĩ ũhike gũtirĩ kĩndũ kĩarĩ kĩre wĩna ciana cia mũndũ wĩ mbĩrĩra nĩ kwambe kũranio tondũ mũtiaharire mahu na mũtirahara mahu rĩu. Ũguo andũ magakua marĩtwa mao magathira makaga gũgaciarwo magokĩra gũthumbũra ciana. Karanja ngwenda kwamba ongerere kiugo hau atĩrĩrĩ, mũka wa ngomi ndahikagio tondũ nĩ ũkugĩte matige gũtunya mũka ũrĩa mũndũ ũyũ wakoma mũka. Mũka wa ngomi ndũkae gwĩciria wamũgĩra ũkahikie, tondũ wamũhikia hĩndĩ ũkĩmũtunya ciana. Kaĩ ngomi ĩtunyagwo ciana ciao ithe ndĩgũkĩra na ũru mũingĩ mũno ũguo Karanja arauga, na ĩrehe bunjo nene mũno nginya thayũ ũrĩa ũgwethaga he mũka ũyũ wage, tondũ nĩ ũtunyire ngomi ĩrĩa mũka. Nĩ atwarithĩrĩrio o kũu auma nĩ kwega nake akĩgũrirwo nĩ andũ aya na hau hatigaire mangĩkĩmũrĩkĩria hatakĩrĩ mũndũ ũramũgiria gũtindĩkana na nyũmba ĩno tondũ ndaingatĩtwo gũkũ, atwarithie na aikare o kũndũ gũkũ o ũguo Karanja oroiga. Nĩgetha rĩrĩ brother ũyũ yake rĩ, tondũ nĩkĩo andũ maingataga mũndũ atĩ tondũ brother yake nĩ akuire atĩ nĩ atuĩkire mũmaraya. Ĩhĩ, atuĩka you see, wa mbere religion yugaga mũthuri waku angĩkua no ũhikio nĩ ũngĩ, no nĩ tũrore hau naming system. Niĩ ndiragiria, ndĩrauga ũhikio nĩ ũngĩ. Ona mwĩke ũhiki wa kanitha, no ndũgaciare ciana ũtue kwao. That's number one. Ndũkanaciare ciana rĩu. Ũcio ũyũ wa kũhikia thutha wa mũthuri waku gũkua rĩ, ndũkanaciare Ndũngĩ- ciana. ndũngĩname kwao. Ndũngĩtua kwao. Ndũgatue kwao. Nĩ wambĩrĩria gũkĩrĩria ngomi. Ndũkaneke ũndũ ũngĩ, ndakanakũracĩrie. Agĩkũhikirie rĩ, hatikĩrĩ Tiguo ndakenda kuonia andũ. hatikĩrĩ kĩndũ eka. Tiguo ndakenda kuonia andũ. Kũrĩa ũrĩa rĩu nĩ mwendia rũhiũ. Wa rũhiũ. Hatirĩ ũndũ mareka tondũ rĩrĩa kaba mangĩtigire. Ndona kĩrĩa mangĩka no magĩe ndũgũ. Ĩthi. Magĩe ndũgũ, matigũtinda magĩka ũhiki, magĩe ndũgũ. Okorwo nĩ ciana ateithie gũthomithia nĩ sawa, angorwo nĩ kũmũrĩhĩra nyũmba nĩ sawa, no magĩe ndũgũ, no ndĩkagerie gũtuĩka atĩ nĩ akoya tũindo atĩ atware. Ikamarehera thĩna mũingĩ mũno. Tondũ ngomi ĩyo ĩna andũ ao, na ngomi ĩyo ndĩngĩenda rĩtwa rĩao rĩthire. Na nĩkĩo ndĩrera andũ haha na ndĩracoka, tondũ andũ tũcokete gũthiĩ gũthĩnjĩra andũ magongona, andũ ũkona atĩ mũndũ aingatire sister, ta rĩu we ũgatigana na mũtumia mĩaka ta ĩtano, ithuĩ mũtiatigana, ena ciana ciaku, wakoma rĩ mbĩrĩra-inĩ rĩ, nĩ mũgairwo mũgũnda. Brother yaku rĩ agaikarĩra gĩtĩ hau akauga mũtumia waku nĩ mũmaraya mũru mũno, ona nĩ athire, nĩ athire, ona gũkũ ndangĩgaya kĩndũ. Ngomi ĩkoria atĩrĩrĩ, we tondũ my brother nĩ wanyingatĩra ũrĩa wanjiarĩire ciana na rĩu ndingĩhota gũciara rĩ, ngaciarwo nũ? Mũgũnda ũcio nĩ ũneo ciana ciakwa. Kũnengera mũgũnda ciana githĩ ti gũkũne nyina? Rĩu andũ mena mathahu maingĩ mũno. Ona ongorwo ngomi ĩyo nĩ yaugĩte ũũ ndakanacoke gũkũ, rorai ũndũ ũcio. Nĩ kaba gwĩkwo igongona na mekwo magongona, no rĩtwa rĩa mũrũ wa nyũkwa rĩtikanahuke, tondũ aga gũciarwo nĩ ciana icio agaciarwo nũ? Na tugire rĩtwa nĩ gũtiganĩra, ndaciaraga arere, aciaraga aciarwo. Athuri, njiguaga gũkĩrwo pulo. Rĩu teke tũcoke haha, o hanini. Mũtumia ũyũ mũthuri we nĩ akua, wamũhikĩtie na akamũgurarĩria, na rĩngĩ No, ndagurarĩtie, arĩ o no process nĩ amũgũrĩte na makagĩa ciana. No mũthuri ũyũ nĩ akinya handũ nĩ agĩthiĩ ũkiri-inĩ. Athiĩ ũkiri-inĩ rĩ, mũtumia ũyũ no mwĩthĩ, nĩ acemania na mũndũ ũngĩ mwega mũno, mũndũ wĩ tayarĩ kũmuoya na mathiĩ karũgendo gaka getagwo ka maica hamwe. Na makiuga atĩrĩrĩ, ũrĩa igithĩ ndagĩkuire, ĩĩ. Na mũndũ tondũ nĩ agĩkuire rĩ, ndũkĩreke tũtware kwanyu indo igĩrĩ ithatũ ĩ, ũgĩtanagio nani? Kĩũria kĩu gĩtũrakĩũragio. Hau atĩa wakĩboi tondũ Kwanja ũroria wega, bangaigua. Andũ namba nene ya andũ Tondũ moragia innocently ũguo. Nĩ ĩthondekaga atĩrĩrĩ, hata hena ũndũ ũngĩ mũna ngoria atĩrĩrĩ, wamũtiga tondũ nĩ akoma, ĩ tondũ nĩguo rĩu ũrerwo rĩ, we ũmũtige tondũ nĩ akoma, ĩ rĩrĩa oima muoyo rĩ, nĩ ũkũmũtigĩte? Aca. No rĩu akoma na nĩguo athiĩ kũgĩa hinya mũingĩ na kũrĩa, ona wa gũtũma ciana ciake ithereme wega rĩ, nawe ũwĩrwo nĩgetha rĩtwa rĩake rĩtũre. Wathondeka nawe ũkwehera rĩu. Rĩu ihinda rĩrĩ gũka, wona weka gacĩra kau, no karĩrehera andũ a thĩna. Ngomi ĩno nĩ gũkoma ĩkomete. Na ndiramenya arauma gũkũ tondũ nĩkĩ atarĩ, ti mũgũnda atarĩ, ti ciana atarĩ, rũracio nĩ rwambĩrĩirio. Na rũkĩambĩrĩrio ona kana rwĩ kabũri kamwe. Kwanja ndũĩ harĩ kaũndũ njiguaga gakĩrwo ma, na andũ nĩguo maugaga, karehete tũtũĩ. Rĩu tũu nĩ tũtũĩ arehete ona tondũ tũcokie na M-Pesa gũtirĩ. Ũguo ambĩrĩirie nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene mũno mũno mũno, tondũ kĩrathimo kĩrĩa kĩhandirwo harĩa ndiramenya mũkwĩrana atĩa nake, ũkiuga nĩ ũkũraga handũ harĩa. Na ndarĩ ho mwĩrane, arĩ ũkiri-inĩ. We arĩ ũkiri-inĩ. Hau nĩ horu mũno. Na akira gũtiga. Na mũndũ ũrĩ ũkiri-inĩ rĩ, ti mũndũ mũrĩcokanĩria atĩ mwĩrane. Mũndũ ũyũ nĩ aikindĩrie gũkũ, nĩ ongerere ciana akorwo nĩ ciana arenda gũthiĩ gwetha kũrĩa. Nĩ ethe indo igũ-, andũ aya, nao andũ arĩa maregete wĩra wao nĩ ene mũndũ. Ene mũndũ mambaga kuga, ona rĩu nĩ akuĩrwo, nĩguo gũthiĩ wega, mũgũnda witũ warame. Ũcio mũgũnda ndũkamũigana, mwaingata ũyũ mũtumia haha. Onawe mũtumia wathiĩ na kũu ũrathiĩ, ngomi ĩno ĩgũtũra ĩgũkinyĩrĩte kũrĩa, ĩkĩũria nĩkĩ wandunyire ciana, nĩkĩ gĩatũmire ume gwakwa, wandigire nĩkĩ, ĩ tondũ hau mbĩrĩra ĩyo yakoma hau. Mũndũ ũyũ magĩa ndũgũ rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ magĩa ndũgũ, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmũrehe mũciĩ ũyũ? Mũndũ ũyũ magĩa ndũgũ rĩ, tirauga, nĩ mwendia rũhiũ, wambe ũmwĩte Kegwe ũguo. scenario. Nĩ tuge mũthuri ũyũ, nĩ aragĩikarĩte wega na akagũra mũgũnda na hau bypass, na agaka kamũciĩ kega mũno. Ka mansion. Ka mansion kega mũno. No kwao nĩ harĩa Mũrengeti. Nĩguo. Koguo aithe na nyina wa mũndũ ũyũ rĩ matirona ũrĩa kũrahanĩka kũrĩa kamansioni-inĩ karĩa. Ũyũ mũtumia nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrehe ũyũ mwendia rũhiũ kamansioni-inĩ gaka kao. Atĩrĩrĩ, tondũ haha no ngwĩciria hau rĩ, hau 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 ingĩtua gũtema wega rĩ, thikĩrĩria mũthuri rĩ, mũthuri na mũtumia nyũmba ĩkoragwo ĩ kĩgongona kĩao, na o mũndũ nĩ arĩ harĩa aikaraga. Ũrĩrĩ ũrĩa wakomagĩrwo nĩ mũthuri ũcio rĩ, harĩa maciarire ciana rĩ, nĩ kĩgongona. Riko rĩrĩa marugagĩra rĩ, nĩ kĩgongona. Twĩ hamwe? Na harĩa mũthuri arũgamaga agĩta Ngai nĩ kĩgongona. No nginya gwĩkwo igongona rĩa gũtharia magongona maya ma mũthuri ũcio ũthiĩte. Ona mũtumia angĩkua na nyũmba nĩ njega, gĩkuũ kĩugaga nyũmba ya mũtumia ũcio ĩthario na tũindo twake tũkoywo. Ũguo no harĩ ge kaũndũ ga kuga atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ ũrenda kũingĩra nyũmba ĩno rĩ, mansion ĩno, ambe amenye nĩ kwarĩ na mũthuri. No nginya arute igongona rĩa gũthaitha Ngai nĩguo aingĩre gũkũ, tondũ nĩwona rĩu mũtumia ũyũ mũthuri wake ũcio, ona mũthuri ũcio wĩ mbĩrĩra rĩ, ndangĩenda mũkatũre e lonely. Twambe tũnyite ngomi, ngomi ndĩrĩ na ũiru wa mũka gũkomwo nake. Hatirĩ ũiru Ndũyũ nĩ njeheru. Nĩ njeheru. Ona rĩngĩ ĩrenda ũtonye nĩgetha ũhote kũnyitĩrĩra mũka harĩa yatigĩtie. No rĩu ũgĩtonya rĩ, no nginya mwaranĩrie. Kwa mũndũ ndũngĩtonya ũguo ku. Na nĩoĩ biũ rĩngĩ we ona ndũrĩ na mansion ĩyo, no we nĩwe gĩkeno kĩa mũka. You're welcome. Kai katugire twatiga waki no watigwo kũrĩa karĩ kũ. Na ningĩ rĩ, ũmenye rĩ, mũthuri rĩ ndakomaga na mũka thingira, akomaga na mũka kĩ Kĩgongona-inĩ gĩake kĩa nyũmba. Kĩa nyũmba. Ũguo njamba ĩno nayo rĩ, ona nĩ ĩkĩte wega, yagwo nĩ kumaga haha ĩgathiĩ kwa mũtumia nyũmba, ĩkoima haha ĩgathiĩ kwa mũtumia, mũthuri ũcio nake aumaga thingira agathiĩ kwa mũtumia, thingira kwa mũtumia. No Karanja ndĩreciria araria ũhoro wa rĩrĩ wa mũndũ wao. Twekĩra mwendia rũhiũ nĩhũgaga ta mũndũ ũrakĩra bara rĩ, ĩ look right look left nĩgetha aingĩre kũrĩa rĩ. Karanja nĩ ũkuona mwendia rũhiũ nambire kwĩhũga mũka ona ndakugĩte, tiga andũ ao mangĩhota gwĩka ũguo nĩ ũtheru na ũthingu ũrĩa marenda rĩ, mwendia rũhiũ arĩhũga ũguo akĩre tu athiĩ kũrĩa, na ithuĩ tũthondekaga tũtinamenya maũndũ marĩa meka kũndũ kũrĩkũ, maũndũ macio meka harĩa no cai manyua, no cai manyua. No rĩu aya angĩ a nyũmba yao rĩ, acio gũtirĩ ũndũ, tondũ naona gũgĩtoga rĩ, ithe towe ũmbagĩikaire nake harĩa nja magĩgĩthĩnja. No mwendia rũhiũ ndũyona ndokaga mũthenya, okaga mathaa moru nĩgetha ainũke ta mũndũ ũgũcereirwo wĩra. Actually he mũndũ ũrarwarire, ndĩrenda gwĩkĩra igongona, mathire magĩkora brother yake akua rĩ, mũtumia wake rĩ akĩona mũndũ. Mathire mona mũtumia wake ona mũndũ rĩ, ngwĩciria mũndũ ũcio arĩ mũũgĩ kana hihi arĩ na kĩheo wendo wa Ngai, makĩrutũrũra mũndũ ũcio kũu, tondũ brother yao arĩ mũtongu. Rĩu marona mũndũ ũyũ okĩte kuoya indo. That's number one. Number two, nĩ ũyũ wendo nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, makona wendo ũcio mũtumia ũyũ nĩ amwendire mũno. Ĩ nĩ twenjera twakũrire nĩ ũndũ wa kũrutũrũra mũndũ ũcio kũu, nĩkĩo mena thahu. We Ngai tũikĩrie. No weciragia nĩ wega mareka. Ngai tũikĩrie. Oh, no brother yao maigua. No brother yao maigua, to matiramenya nĩ arakenio nĩ mũka gũkena. Hey, aha. Inoro TV na Kimuri. Hi Jenga. I'm a young man raised by a single mother. Unfortunately, she passed on before I could get to know my father. I now have a family and soon expecting a son. I'm named after my grandfather on my mom's side. What should I name all or call my son? Nikiuria kirorio. Nĩ ndona ũngĩ nake haha, ketũikĩria ndoka nĩ ngũcinyitithania tũthiĩte na mbere tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũikĩrie. Twatiganĩrire na inyuĩ Lang'ata o hĩndĩ ndakoretwo ndohwo, ndarĩ na mĩeri ta ĩtatũ ũguo. Ta rĩu tiga nĩ njĩra-inĩ citũ rĩ, mũndũ wa Ngai ũcio ũrandeithirie rĩ, niĩ ndingĩramuonire na ndangĩanyonire. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Tatua macani uramenya bonus ndiraumire. Atia? We, muri o macani-inĩ na nĩmũraigua ndagima nĩ mararugũria mũgũnda mwerũ kũrĩa maĩ mahiũ. We, ndũraga gũtiga. We, nĩtathiĩ transport nĩ tũhũ. Haya, nĩ gũkũ. Ĩĩ nĩ gatarĩ gũkũ. Kũrĩa ngũmura gwĩtagwo Longonot View Estate. Na kĩrĩma kĩa Longonot nĩkĩo kĩrĩa. SGR nĩ werĩa. Na gũkũ bei nĩ ciringi 485,000. Mena taito. Ĩni, kwa ndagima rĩ, taito nĩ ta mahuti. We, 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 we. Nyita, nyita. Na tiga ũguo, na maneiba rĩ, nĩmo maya. Na to gũkũ, mena ploti ingĩ kũrĩa Kangundo Road, na kũrĩa mwena wa Makutano. Na nĩkĩo tugaga, ndagima na kuga na gwĩka. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Nĩkĩ nĩ ndĩnakorwo ngĩendaga nĩkĩ mahĩtia kwaria ũhoro wa ma ndingĩkorwo ngĩciria gũ. Ah, nĩ sawa korwo nĩ warakara rĩu no ũkĩnume. Sheria Housing Cooperative Society Limited rĩu nĩ tũkũreheire Loip Gardens Ridgeview Rumuruti Laikipia County, kilomita 13 kuma Rumuruti taũni. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ 0721902528. Ndakwĩrire waigua mũgambo wa gaka ũkamenya nĩ Top Care tũgĩtinangia mathogora ma mĩgũnda. Rĩu gũkũ tũrĩ nĩ Joska, mũgũnda ũrĩa tũtinangĩtie thogora kinyagia 295,000 only. Toiga 295,000 peke yake. Gũkũ tũrĩ Joska, na kuo Juja Phase 46 nĩ 595,000. Mĩgũnda ĩno tũkũirigĩire wega, tũgagwĩkĩrĩra gate, nacio barabara cia thĩiniĩ tũgatema wega. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Excuse me, nĩ wĩriragĩria gũcera thĩ cia na nja, gũthomera kuo, kũruta wĩra, kũhũra biacara, ona kana gwetha ũrigiti wa ikĩro cia igũrũ, no ũkarigwo ũkwanjia kũ. Rĩu horora tondũ SY Voyage Africa Limited nĩ magũteithagĩrĩria maũndũ-inĩ megiĩ passport, visa, documentation na facilitation. Macerere Westlands, Mirage Towers, Mezzanine 1, Suite 16, kũrigania na Hotel Kempinski. Thimũ nĩ 0113 512 757 kana 0113 348 689. SY Voyage Africa Limited, showing you the way. Nĩ ngatho nyingĩ mũno tũingĩre hau hetagwo ha gũtiriha. Kĩũria kiuma Inoro. Hi Jenga, I'm a young man raised by a single mother. Unfortunately, she passed on before I could get to know my dad. I now have a family and soon expecting a son. I'm named after my grandfather on my mother's side. What should I call my son? Niguo aroria. Ũcio nĩ mũndũ ũreretwo nĩ single mother. Harĩa atanauga rĩ, arerwo nĩ single mother rĩ, arereirwo kũrĩa nyina ahikĩte kana arereirwo kũrĩa? Arereirwo ndoĩ, arauga ndoĩ ithe. Ndamũĩ. Ndoĩ ithe, koguo ngwĩciria akĩrereirwo gwa cũwe wa nyina. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe tondũ angĩkorwo arereirwo kũrĩa rĩ, ndarabatara kũmũmenya. Angĩkorwo arereirwo gwa ithe, ndarabatara kũmũmenya nĩgetha amũtue. Arabatara kũmũtua tondũ akĩrĩ ho, nĩ akĩrĩ ho. No rĩu angĩkorwo arereirwo gũkũ gwa cũwe, arauga nĩ mwanake, reke njuge tondũ Ĩĩ, nĩ mwanake. kũrĩ mũciari rĩngĩ mũthoma mũtarĩ mũthomu mũno. Ĩĩ, nĩ mwanake. Arauga ndoĩ ithe na nyina arakuire atamwĩrĩte ũũ nĩwe thoguo. Nĩguo. Areretwo nĩ single mother na nyina arakua atamwĩrĩte ũũ nĩwe thoguo. Nawe Akĩrerwo gwa cũwe. akĩnĩmĩtwo ithe wa nyina. Ũguo nĩ guka wa gukawe wa gukawe mwana wa nyina. Rĩu we ararigwo atĩrĩrĩ, kahĩ gaka merĩgĩrĩire kũgĩa rĩ, egũgeta ũ? Rĩu ndakamake tondũ rĩrĩ gĩkũyũ gitũ nĩ kĩigĩte maũndũ. Mwana ndagĩire kũmenya ndarĩ ithe, mwana agĩire kũmenya ithe nĩ ũyũ, na akorwo nyina nĩ arauga hatirĩ ithe, nĩ agĩcokire gũkũ kwao rĩ, ithe wao akoragwo e mama wao, na nĩ mama wao ũrĩa mũkũrũ. Ũguo mwana ũcio nĩ ena ithe, tondũ ithe ũcio rĩ nĩwe tugaga wĩkĩraga ngũbia ithatũ. Mamawe nĩ ekĩraga ngũbia ya guka rĩrĩa guka atarĩ ho, nĩ ekĩraga ya mama rĩrĩa mama arendeka, na nĩ ekĩraga ya ithe rĩrĩa ithe arendeka. Ta rĩu hakĩra kĩrendeka ti ũmama, hakĩra kĩrendeka nĩ ũithe. Na ũithe rĩ nĩ kuga mũndũ atuaga nyina na agatua ithe, koguo akinya gũtua ithe agũtua mama, na ndakagerie kũrora mama, koguo nĩ brother ya nyina, ya nyina ũrĩa mũkũrũ. Na gũtikorwo mama erĩ, tondũ nĩ njiguaga andũ maugaga ũguo atĩ mwena wa baba, mũrũ wa nyina na baba no mama. Aca, mũrũ wa nyina na mami nĩwe mama. Na gĩkũyũ gĩtirĩ mama erĩ. Mama ũcio rĩ nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo agĩtuo nĩ mwana ũyũ, amũtue arĩ ithe, na ndakagerie kũrora kana nĩ maiguanaga na nyina kana matiguanaga na nyina. Kwaga kũiguithania ti ũhoro, ũhoro nĩ atĩ nĩwe ũigĩtwo hau nĩ Ngai na akaigwo hau nĩ maithe maitũ, atuagwo nĩ ciana ici. Na hĩndĩ ĩrĩa rĩothe kũngĩendeka ũndũ wa ciana ici, onakorwo nĩ kũmagũranĩra, angĩkorwo nĩ ũndũ wothe ũrendeka wa ũithe, nĩ mũthuri ũcio. Koguo ndakagerie kwaga kũmũtua tondũ nĩ wagĩrĩire, nake mama agĩtĩkĩre. Namo mamama matigagĩkoragwo na gĩkoro kĩngĩ atĩ nĩwona mwarĩ wa maitũ ndanjaragĩria, nĩona mwana ũcio ndĩronire mũrũwe ena nda, mũrũwe mwana wa mũka wa mũrũwe ena ihu, nĩona ndakandue, ndikwenda. Ndakagerie ũthũ wa aciari na wa ciana ndũkae gũtukanio. Ũthũ ũikare ũrĩ ũmwe, inyuĩ mũrĩ a rika rĩmwe, mũrĩ ciarĩtwo nĩ maitũ ũmwe, nĩ mũkaũthondekera kũrĩa mũkaũthondekera. No ciana itikae gwĩkĩrwo atĩ o we woe waku nawe ũmwĩkĩre ũthũ-inĩ ũrĩa mbara itarĩ cia andũ, nĩ itige kũrũithia andũ. Ciana cikare na rĩtwa rĩrĩa rĩagĩrĩire gũkorwo rĩho, ũyũ nĩ baba na ũyũ nĩ maitũ. He tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro wa marĩtwa Ngai marĩtwa nĩ igũrũ mũno, tondũ na he andũ ngwendaga kuga nĩ kũrĩ mũkana. Ndũngĩtua mũndũ ũrĩa mwĩ generation ĩmwe. Ũguo mũndũ kanitha yoka rĩ nĩ yaregire magongona ma njiarano, rĩu ĩkĩhenia mũndũ atĩrĩrĩ, wagĩa mwana ĩ ũtue brother yaku ũrĩa mũkũrũ. Gũtirĩ, nĩkĩo ũrambia he mama, no nginya ũtue mũndũ ũgũciarĩte nĩgetha ũke he brother. Na ndũngĩtua ningĩ guka kwacia rĩu niĩ tondũ ndiaciarire ng'ania, ng'ania wakwa aciarirwo nĩ ng'ania, tondũ nĩ ningĩ aciarire ũcio. Ndũngĩrũga generation igĩrĩ gũtua, wona? Na ndũngĩtua generation ĩtarĩ yoka, ũgũtua haha. Nĩkĩo magongona maroka he mama, tondũ watua brother yaku mwana waku wa mbere rĩ, brother yaku atangĩgĩtuĩka mũgongoni waku atagĩgũciarĩte. Nĩkĩo mama e harĩa. No tondũ kanitha ndĩendete, kana reke njuge ndini nĩ yarũire na igongona rĩu mũno rĩa njiarano, nĩ tondũ no nginya gũthĩnjwo mbũri, mamwe ma magongona marĩa marigĩrĩirie gĩkũyũ. Rĩu gwatuĩkire tiga gũtuaga mama, tondũ no mama no arĩka njiarano rĩ, tua brother yaku ũrĩa mũkũrũ. Ũguo nĩ ngwendaga gũ clarify hau. So ĩyo nĩ mĩgirio ĩrĩa yũkanĩte na naming system. Number 2, ndũngĩaga gũtua gĩkũyũ, no nginya ũtue gĩkũyũ-inĩ wĩ mũgĩkũyũ, tondũ ũngĩcenjia magongona katiba ya mũgĩkũyũ no ũcenjirie mwĩkĩre, no ndũngĩeheria magongona gĩkũyũ, ndũngĩeheria marĩtwa gĩkũyũ, ũtue ũrĩa ũkwenda, ndũngĩeheria irua, ndũngĩbangũrania ũgũrani, no indo icio ciĩtirwo kĩndũ kĩngĩ kũringana na ũrĩa kũrĩ, no ndũngiuga atĩ nĩwabangũrania ũgũrani ũmũthĩ. Namba 5, ndũngĩcenjia rũthiomi, ndũngiuga Kenya gĩtirĩtagwo Kenya, rĩu tuonete rĩtwa rĩngĩ gũtirĩ. Ona thimũ ta ici rĩu nĩ gwĩciria tũgwĩciria andũ a Ituĩka, thimũ ĩgetwo kĩ na gĩkũyũ ĩringithanĩtio na wĩra ũrĩa ĩraruta na ũrĩa gĩkũyũ aikaraga tene. So tũrĩa tugaga gĩthweri utohozi, computer taguo wona, anything technological current tuciethere marĩtwa ma ũgĩkũyũ tũrongoreirie ũrĩa ciekaga. No ndũngĩcenjia rĩtwa atĩ uge rĩu Kenya nĩ gĩacenjia. Finally ngĩtirihanie, kwĩna gathĩna keho kegiĩ marĩtwa. Ũkona mũndũ nĩ aciara mwana, Aciara mwana rĩ, nĩguo nĩ kũrĩ rĩtwa rĩa nda. Mwana ũcio oka oka aciarwo oka rĩ, aka avoid kũmwĩta rĩtwa rĩho rĩnyuaga. Kana ũgakora mama ũrĩa wĩ muoyo nĩwe watuo handũ ha ũrĩa mũkũrũ, tondũ menye mama ũrĩa wĩ muoyo rĩ, ona angĩkorwo nĩwe wekire igongona rĩa njiarano rĩ, ciana cigĩtua gũciara citingĩciara ũyũ wa maciara, cikwambĩrĩria na mama ũrĩa mũkũrũ, tondũ ũyũ eka igongona ithenya-inĩ ya rĩtwa rĩho rĩaciarĩte, no rĩtirĩ ho na nĩrĩo rĩkũrũ kũmũkĩra. Ũguo kũmera ndĩ ndeka njiarano, no menye mũgĩciara mũkamba gũciara mũrũ wa maitũ ũrĩa, tondũ korwo e muoyo nĩwe ũngĩeka na nĩ aciarire, nĩgetha tũtikahĩngĩcithanie marĩtwa, twambie gũtua ũrĩa mũnini tũtigĩte ũrĩa mũkũrũ. So at the end of the day, nĩ ũrĩa ingĩenda mũndũ anyite ũmũthĩ nĩ atĩ maũthĩ maingĩ marĩa tũragerera ũmũthĩ makoragwo magemani na rĩtwa. Watuo cũcũ wanyu ndũkũhika, rorai ũgũrani. Wewe ũtarahika, cũcũ guka ũrĩa watuĩtwo rĩtwa rĩake nake anyuaga njohi agathiĩ mũtaro, ndarĩ mũtumia ya ndwari cirorwo, tondũ ta rĩu niĩ cancer no ngwĩre ĩgereire mĩgũnda-inĩ gatagatĩ. Ũngĩigua kũndũ andũ marakua nĩ cancer njenga, mena thĩna wa mĩgũnda, na nĩ nyonete ũguo biũ. Kana kĩrumi, ũngĩona kũndũ andũ mararwara magũrũ, mĩgongo, hip joint replacement, gũtirĩ runo kũu. Ũngĩthiĩ kũu gũtirĩ runo ruogũrani, mendanagia ũrĩa meciria. So at the end of the day, tũgakua mĩrigo mĩingĩ mũno ithuĩ twĩ ciana, tondũ twĩna marĩtwa maya, marĩtwa mena mathahu maingĩ mũno. Na rĩu ningĩ makĩria rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa twathire thukuru na tũgĩthoma gĩkĩ kĩa marũa na mũthũngũ rĩ, agĩtũte rĩu biũ tũkĩaga kwĩmenya. Nĩkĩo tũkũrania atĩrĩrĩ, ũrĩa mũgĩkũyũ araikara ũmũthĩ rĩ, nĩ gũikaraga 1900. Nĩkĩ gĩcenjetie? Hatirĩ kĩndũ gĩcenjetie. Kĩrĩa gĩcenjetie no rũirigo tũtarĩ rwa mĩgiro, nĩ twairigũrĩirwo biũ. Nĩkĩo tũgũkua, nĩkĩo tũrathika ciana. Niĩ nĩ ndirikanaga biũ ona tũkĩambia wenjeri ũyũ, mũthuri wanjĩra wanjĩraga atĩ niĩ ndĩ kahĩĩ kanini. No auga arĩ kahĩĩ kanini 1933, augaga mathiko gũtiarĩ, marĩ manini mũno, ona gĩcagi kĩgima gwakuagwo. Ona gwitũ twakĩhingaga nduka, ũkaigua nduka nĩ hinge gũthio mathiko. Na nĩ ira we tũrari ũhoro wa ira. That's the other day. Ta imagine una 1933 anjĩra we ona gwakuaga andũ arĩa akũrũ. Baba wao akuire atĩ atwĩraga baba wao aonire andũ ao akiuga woi ndagĩrwo, tondũ nĩ kũĩkaine mũgĩkũyũ atanakua no nginya agĩrwo nĩ ngomi. Ũmũthĩ andũ maugaga nĩ kũgũrũka. Mũgĩkũyũ auga ũguo kwambagia kũmenya ũcio ndetũra mũno, na augaga ũguo e mũkũrũ. Rĩu andũ rĩu ũmũthĩ nĩ gũkũma makũmaga caitani. Atĩ nĩ twarega. No nĩ kuona arona rĩu nĩ ambia gũthiĩ transition ya thĩ ĩyo ya ngomi, tondũ gũkua rĩ nĩ gũciarwo kũndũ, gĩkuũ rĩ nĩ njiarano. When you die, it is rebirth somewhere else. Nĩkĩo kana gaka kendaga gĩthondekwo nĩ nyina, tugire gatigekĩrwo magongona ona marĩkũ, ona mĩario ndĩkarĩrĩrio ĩno. Baby shower na igũ cikĩingĩrĩria ticio icio gũkũ. Cirakĩtũma ciana cione thĩna ĩ nwanyita. Rĩu kana kau karekwo koime goke thĩ ĩno, nako gaka gakua indo ciako citigacirĩrwo mĩeri 9 ĩtarĩ mĩthiru, tondũ mũndũ athikagwo ũmũthĩ, rũciũ andũ makaroka igoti-inĩ kũgayana indo, succession. Sakayai mũndũ ũcio thikũ 40. So 40 days cia Yes, gũcakaya. Cia gũcakaya, 9 months cia gũciarwo kũu thĩ ya ngomi. Ũguo rĩ, kwambe kũ relax mũciĩ, gũikare ũrĩa kũrarĩ na indo cigaywo ũrĩa araugire. Hĩndĩ ĩyo mĩeri 9 nĩ mũgwĩciria, nĩ mũkũrora ongorwo ndaregaĩte, nĩ gũgũikarwo thĩ nĩ athuri, andũ nĩ mekũrora ũrĩa mũndũ ũyũ endete na ũrĩa augaga, tondũ nĩ akiuga rĩngĩ ona akĩnyua niĩ ona ingĩgakua gwakwa ingĩgakua aratake. Ĩyo nĩ mĩeri 9 ya gwĩka research. Kĩndũ kĩrĩa mũgĩkũyũ ekaga rĩ, no gũtũrio nĩma. So purely ũrĩa niĩ ingiuga, rĩtwa rĩrĩa waheo, it affects you 100%, na waga kũrora kwĩmenya we wĩyũ ũgũtwara na thĩna. Njenga ndĩra gũkũhe example atĩ niĩ the trained accountant, CPAK na BCom, niĩ ndioĩ tiga nĩ kwĩgĩra na kwĩmenya, na tiga nĩ convulsions ciambĩrĩirie, tondũ niĩ ndakĩrĩ ndeirwo kanitha-inĩ mũno nĩ mami maitũ, na kanitha ti njũru, no tiamenyaga kĩheo gĩkĩ ndĩ nakĩo. Ũmũthĩ ũyũ ndingĩrĩ haha. So ngĩgĩa convulsions, ngĩrigwo cigwĩka atĩa, citirathira, tũkanyua ndawa, tũkageria na maitũ thibitarĩ, gũtiramenyeka kĩrĩa kĩragia Karanja. Tombo hakiri gũtirĩ kĩndũ kĩho, no nĩndakirire ũguo mũthenya ũmwe. Thuru mũndũ ingĩtĩa mũno wĩtagwo Sir James. Ndĩrenda kũheana karũgano nĩgetha andũ mambĩrĩrie kwĩmenya. Sir James akĩndwara kwĩ Muigai wa Njoroge. Kijana nĩ ũraruta mbũri cia kĩama, niĩ ndirĩ ndacigua. Ndiciũĩ ona ndingĩcienda tondũ magongona nĩ ma caitani. Nĩguo ndoĩ. Kĩnjĩra ĩhĩ nĩ wega ũrute mbũri ya hako. Na tondũ nĩ mũhunjia rĩ, ngĩmũ trust mũno. Sir James ũrĩa ũhunjagia kwa Ũyũ JJ. Sir James, Njaragia ma, ĩ. ĩ, ũcio nĩwe wa reke njuge Wa- kwaria ma, ũcio nĩwe ingĩaria ma biũ, nĩwe wonire kĩheo gĩkĩ gĩakwa. Tondũ nĩndamwendete mũno, nĩ arĩ MC mwega. Mena ũyũ ũngĩ wathire America wa Diaspora Media. Rĩu ndathiaga St Andrews aini magĩka ma launching ya Sir James akahega chance ũguo ngagweta tũndũ, no rĩu nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ndageragĩra na ndĩ mũthomu na ndirona wĩra na kĩrĩ, rĩu Sir James nĩwe wanjĩrire na rĩu ona nĩ ũhoro wa mbũri cia thuri. Hau nĩho niĩ rĩa mbere ndagutũkĩire nĩ kũrĩ mbũri cia kĩama. Ngĩmwĩra, "Ĩ, mũthuri, ũkuona atĩa?" Ĩ, na rĩu rĩ, niĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, twĩ na kanitha haha Pefa Garden Estate, twĩna Pastor Richard na Gĩthĩke kũrĩa arĩ. Nĩ ndambia kũigua kĩrĩra kĩu, ngĩthiĩ akĩndwara he Muigai. Muigai akĩnjĩra, "Rĩu rĩ, ongorwo nĩ ũrenda kũruta mbũri cia kĩama, nĩ ngũkuonia ĩkona nona." Muigai nĩwe wandwarire gĩu kĩgoci wanyita ngoima. Wa Imeri. Ĩĩ, wa Imeri. Agĩtheca ngoima niĩ mahoya makĩhoywo nĩ mũthuri wĩtagwo Kamau wa Kamau Mũkũrinũ, ngwĩciria nĩ wa Naivasha, no kĩgoci nĩ amũĩ na ndiariganĩrwo nĩ rĩtwa rĩa mũndũ rĩa mũthuri ũcio. Twahinga kĩama oya mũthĩgi ũguo, tondũ nĩ ndirikanaga mũthuri ũcio nĩwe wahoire, niĩ ndaiguire mwaki mwaki tarĩ kũhĩa na ngĩgĩa nyota nene mũno ya kĩrĩra, nyota yagiragia ngome. Niĩ ndathoma ibuku kuma thaa 11 hwainĩ nginya 5 rũcinĩ, ũndũ itarĩ ndeka medica yani normally ngĩthoma mabuku maingĩ mũno mangĩ mau da collection yakwa ndĩgĩa mabuku ta magana maigana ũna ma Gĩkũyũ. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, ngĩtĩkĩra ndĩna kĩheo nona kwĩgĩra kũu carbamazepine, Tegretol cikĩambĩrĩria kũndeithia mũtwe. Ndĩracoka kwĩ ndagĩtarĩ, ngĩmwĩra, "Rĩu niĩ rĩ, ndawa ici ndiramenya nĩ akĩnja na tondũ convulsions nĩ njũru mũno, mũndũ nĩ aconvulsaga agakua rĩ, tigana nacio twambe tuone kana nyihia milligram." Ngĩũka ũguo ngĩtigana nacio mĩaka mĩingĩ mĩthiru. Ndĩrokire kũmenya ũmũthĩ kwa mbuthia wa Mũrũria kana mbarĩ ya Mũrũria kwarĩ ago kenda, they were healers, na mũndũ wĩtagwo Ngururi, tondũ nĩ family ĩmwe, one family yarĩ na nine of them, but no nĩ extended. Agũire maĩ, nĩ akarĩ na convulsions na agũire rũĩ agĩtaha maĩ na agĩkua. Kũu nĩ kuga ingĩaregire gwĩtĩkĩra kĩrĩa gĩkĩ kĩndonye Ngai ahũthĩre na njĩra ĩno, probably ingĩagĩire convulsions ndĩ bara na ndingĩtũire ũguo. Rĩ, mũndũ nĩ kwĩmenya na gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ngai na kwenda kwĩyũria atĩrĩrĩ, magongona macio twaragia ũhoro wamo, andũ makauga nĩ ma ũcaitani rĩ, andũ makauga twathĩnja mbũri tũgũtĩra tũthĩnjaga rĩ, magatwĩra tũthuri twa mbũri rĩ, makoiga magongona macio nĩ wana na nĩ ũrimũ rĩ. Please, ũtanamba kuga ũguo, amba ũmenye. Mũndũ amenyaga kĩndũ nĩ fake agũra. Nĩ ma tũrĩ agongoni aingĩ gũkũ na tũrĩ na agongoni aingĩ biũ ona wa maheni mĩkora, twĩ na agongoni aingĩ biũ gũkũ, no mũndũ nĩ athure harĩa ekumĩrĩra na wambe ũgerie maũndũ mothe, to ũrĩa werwo ũgeka, to ũrĩa werwo ũgeka. Ambĩrĩra mũciĩ. Very nice. Kũu nĩkuo kwĩgĩra. Kũu nĩkuo kwĩgĩra. So many people have dying because tondũ korwo ndakĩregire, I would be taking meds nginya ũmũthĩ ũyũ, but the scans have nothing, CT scan sawa, MRI sawa. So korwo ndaregire hihi nĩ ũndũ wa ndini kana kwaga ũmenyo njenga, probably ona ningĩ mbĩrĩra, tondũ ndarega ũrĩa Ngai andũmire njĩke. Mũthuri mũrata wakwa ũgwĩtwo Kamau wa Kĩrigĩ, twanagĩa na discussion ĩyo nake o metha-inĩ o ici na tũkaria ũhoro wa gũkunũrwo, na akĩhe example yarĩ ya nyũngũ, na ndirĩ ndariganĩrwo nĩ ũhoro ũcio. Kĩhe example ya nyũngũ, akĩnjĩra nyũngũ ĩgĩakĩrĩrio gĩtheri mwaki mũnene mũno na gũkũ rungu ĩigĩrĩirwo gakunĩko harĩa, nĩ ĩthiaga ĩkanjia kũruta, ĩkũruta mũhũyũ na fumes. Ũngĩthiĩ na mbere na gũkunĩka nyũngũ ĩyo, nyũngũ ĩyo ĩgũthiĩ ĩthiĩ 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 ĩhũre yatũke. Nĩguo. Koguo wĩkaga atĩa? Ũthiaga ũkathengathengia kabati karĩkũ? Karĩa, nĩguo kĩrĩa gĩ thĩiniĩ kiume. Kiume. Ũguo ũgakunũra. Ũgakunũra. Nakuo gũkunũra kũu kĩrĩa kiuma thĩiniĩ gĩkauma. Gĩkauma. Mũkahũthahũthĩrwo kana ũkahũthahũtha mũkahũcũka. Mwaki ũrĩa rĩu wĩ harĩa ũgagĩthiĩ na mbere na kĩrĩa kĩ harĩa thĩiniĩ gĩkahĩa wega. No kĩaga gũkunũrwo. Kĩaga gũkunũrwo, nyũngũ ĩno nĩ gwatũka ĩgwatũka. Nĩho harĩa arĩgwa rũĩ. Ĩĩ. Agĩtaha maĩ. Agĩtaha maĩ, na nowe tu waregete gũtuĩka nĩ egũtuĩka mũhonania, na akarega indo na akoiga we nĩ ekũrũmĩrĩra ndini. Akuire agĩtaha maĩ. Ndona muthuri ti Njoroge nĩ akinya cokerio narua, akauga, "Mike, kindly niulizie if kuna shida kijana kupea mamake nyumba alikuwa anaishi na bibi yake, buroti nĩ yakũgũra, atĩ nĩ ndagũra kaburoti, Nĩguo. Nĩ ndaka mũciĩ ĩ kabangalo karĩa kwarĩtie ũhoro wako, kaharĩa kamansion, bypass. Kamansion kaharĩa, no twaikara na mũtumia wakwa, Ngai atũtwara runda nyũmba ĩno rĩ, ndamĩrenovate, ndanengera maitũ wa mbũi, ndamwĩra onawe hurũkangaga kũu." Ona rĩngĩ na rĩngĩ wamwĩra atĩrĩrĩ, niĩ hau tondũ Ngai nĩ andathima maitũ rĩ, na nĩ mahoya maku maitũ matũma nginya nĩ rĩngĩ na indo nyingĩ thiĩ harĩa rĩ, maitũ ikaraga gũkũ nĩ gwaku rĩu. Ngwamba njokerie mũndũ ũyũ ngatho, mwanake ũyũ nĩ gwĩciria nyina, tondũ aingĩ nĩ kwendia mangĩendia, aingĩ nĩ kwendia mangĩendia ciĩkĩre mũhuko, athiũrũrũkage na ngari ndungu, nyina ikare handũ ekonotete harĩa na nĩ aciarire. Ũguo ekĩte nĩ ekĩte ũndũ mwega mũno, no ndakae kũriganĩrwo nĩ ũndũ ũmwe, gwĩ kĩgongona gĩake ahandĩte Kũrĩa. nyũmba ĩyo. Hau ndakae kũriganĩrwo, aririkane nĩ eka wega mũno nĩ gũteithia nyina, nĩ eka wega mũno nĩ kũhe nyina, na nĩ ma no tũ encourage andũ aingĩ mũno, mũndũ agĩa kanyamũ gũcokeria nyina ũmũnengere nĩ ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa rũnyondo rũrĩa akũheire na gĩthomo kĩrĩa akũheire na rũthiomi. No ũririkane kwĩ kĩgongona ũkũhandĩte, tondũ nĩ kuga auga we nĩ moima kuo na mũka na mahanda igongona na maciara ciana, onakorwo matiraciara kuma o kĩgongona, tondũ hau mauma nĩ kĩgongona kĩao na mũka. Mũtumia ũyũ gũka gũkĩingĩra nyũmba ĩno rĩ, ningĩ agũcokia mbara ya kuga atĩ meiganĩrĩra handũ hamwe na mũrũme na mũka wa mwarĩ, ũguo matukana cukari na Ngai, ta ũrĩa njugaga nĩ cia cogocana, ona ndũngiuga ũkuga nĩ kĩ gĩkĩ hau matukanĩria rĩ, nĩ mahĩtia. No nĩ kũrĩ ũndũ kũngĩkwo, nĩ gũtharia mangĩatharia kĩgongona kĩrĩa kiuma kĩa mbere, mũka wake akue. Tene mũndũ agĩthama akuaga, mũka wa mũndũ agĩthama handũ rĩ, gwakuagwo mũgitio wa nyũmba wana haha thutha, gwakuo gĩcinga, gwakuo gĩtĩ, na gũgakuo kamũtĩ getagwo kamũrica, na mũndũ agathama na indo icio nĩgetha atuĩke nĩ athama na magongona make ma nyũmba. Ũguo nĩ hauma nyũmba gĩcinga, nĩ hauma gĩcinga, nĩ hauma mũgitio wa nyũmba, ona nĩ hauma ndarwa iria marakomagĩra, magathiĩ nacio, nyũmba ĩyo ĩgatigwo ĩkobobane. Nĩguo gwekagwo tene. Ũmũthĩ tondũ tũtiekaguo rĩ, na tũtiekua icinga na ndarwa na nakũ rĩ, nĩ matharie kĩgongona na igongona, kwĩna igongona rĩa gũtharia kĩgongona kĩa mbere, nĩgetha nyũmba ĩyo ĩtuĩke ta ĩtarĩ yakomwo, nĩgetha akĩhe nyina ĩkorwo nĩ ta nyũmba ng'eni amũnengera. No ũcio nĩ Gĩkũyũ gitũ gĩkaga ũguo. Wendete maitũ ũguo, mũhe, no ũtigĩrĩre atĩ ndũkamũhe o thĩna, ũmũhe na ũmũhe igongona nĩgetha matigoke gũikaranĩra marũe. Ona ũrĩa wonaga ona mũndũ ahete mũndũ ũngĩ nyũmba ya ona mũndũ wa wĩra ũkamũhe, no wega ona wamũhe, angĩkorwo kũu wamũhe kũrarĩ gwaku, ĩtĩkĩra tu kũgĩa na ũiru na kĩgongona gĩaku, ũthame na kĩgongona kĩa mũkaguo, nĩgetha tugaga kũgĩa ũiru na kĩgongona kĩa mũka. He igongona rĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo makiuma? Hena igongona mauma mba mbere ya kũhe nyina rĩ, nĩ gwĩkwo igongona rĩa gũtharia nyũmba ĩno, na twamĩtharia na igongona, na tũcoke tũmĩake na igongona na tũmĩrathĩre nyũmba ĩno. Rĩu nĩ ndeheria kĩgongona gĩakwa, na rĩu nĩ ndamĩhe maitũ ũrĩa wanjiarire, na nĩgetha nake ahurũkage ho, eoage mbura ho, eoage nduma ho, na nĩgetha agĩthiĩ na mbere. Asante, asante. Mwageithio nĩ Honorable Sarafina Kiranjui, asante sana mĩtambo-inĩ mũno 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 mũno. Tũkĩrĩkia ũkiuga kwa heri, kĩũria kĩrorio nĩ mũndũ haha, akauga atĩrĩrĩ, "Good morning, Jenga. It is with great concern that I've noticed that every time we have visitors at home or there is something happening in my house, my wife, her two sisters and their mother will always go to my bedroom. Juzi nilipata wamekalia hata bed yangu wanapiga story. What should I do?" That is very wrong. Mother in law ũcio nĩ arorwo mũno, tondũ okay, ona first of all twambe to understand nĩ tuorire, we are too European or too westernized, eh? So no ũkorwo hihi mekaga ũguo jokingly, kana concern ya mother in law, tuiguaga nginya angĩ manarara hau. Angĩ makomaga itanda-inĩ icio. Nĩ atĩ matirĩ mĩgiro. Tũhana mũthũngũ. Mũthũngũ Gĩkũyũ augaga ndarĩ mũgiro. Kũigua ũrimũ no ta kĩ? No ta ũthũngũ. Rĩu ũcio nĩguo ũrimũ. Tondũ mũirĩ mũtumia ũcio mother-in-law ndangĩtwara sister icio maramu gĩtanda-inĩ kĩa mwana wao. Ũguo rĩ, mũirĩtu ũyũ rĩ, etaga nyina ũyũ nyaciara. Nyaciara rĩ, arĩ etagwo nyaciara nĩ ũndũ wa kũmũciara na mwaki. Kũmũciara na mwaki nĩ mwaki ũrĩa wa nyũngũ ya riko na noyo nyũngũ ĩno, noyo nyũngũ ĩno ĩrugaga, noyo ĩno ya rũkũrũ rũrugaga nyũngũ ĩkoima mwana. Ĩrĩa ĩtũhe irio, ĩno ĩtũhe mwana. Ndagĩrĩire nĩ gũka rĩu ningĩ gũikara hau. Tondũ megũtarwo nĩ ta marugwo nĩ rũkũ rũmwe. Rũkũ rũu nĩ mũriũ. Nĩ wahĩtia mũno. Kũingĩra Ũyũ nĩ bedroom- mũndũrũme ũrandĩka. Nĩ mũndũrũme ũraingĩra? Mũndũrũme ũrandĩka arauga atĩrĩrĩ, anotĩte with concern atĩ rĩrĩa Ena kaũndũ. Ena kaũndũ athĩnjĩte kabũri na agagĩtana, nyina wa mũtumia wake na her two sisters and my mother-in-law and her two sisters will always go to my bedroom and magakiarangiria kuu. Akauga atĩrĩrĩ, juzi, last weekend niliwapata wamekalia bed yangu wanaongea. Ni mbaya kabisa. Agĩrĩirwo nĩ kwaria na mũno mũno arie na mami wao na baba wao, tondũ ndagĩrĩirwo ningĩ nĩ gũ-face nyina wa mũka directly nĩgetha complain ĩyo yũke, tondũ rĩu kĩu nĩ kũraga maroraga kĩhiko kĩu. Maingĩraga bedroom kwaria, kwaria kĩ gĩtangĩarĩrĩka sitting room? Secondly, icio rĩu nĩ njĩra cia ũrogi. Aka arĩa mendaga gũtigithania ciana ciao mageraga njĩra ĩyo, tondũ maheagwo ithitũ makerwo macitware nyũmba ya ũrĩrĩ. Agoka na gĩthitũ akanengera mwarĩ, wanyita? Rĩu gũtirĩ ũndũ atangĩka bedroom ĩyo ona kũmĩhata, tondũ we wĩ mũndũrũme ndũngĩingĩra bedroom ekuo, wanyita? No mũka no mũko. Rĩu njĩra icio nĩ cia ũrogi, ti njega, nĩ ũru biũ, tondũ ithitũ icio cithiĩ igatigwo kũu, nyina agekĩra maũndũ kũu, ũndũ ũcio ũgakorwo nĩ mũru mũno, ti wega ona hanini kũgera gacĩra kau. Ĩĩ. Koguo sister ciake na bedroom nĩ yake na mũka. Nĩ maumĩrio itĩ nja andũ aya nao kamũtĩ-inĩ harĩa kumio itĩ na nĩguo kwagĩire itĩ irĩ raithi okanĩrwo atĩ gĩtĩ gĩkĩingĩra nania harĩa na gĩkĩ kĩngĩ harĩa maragĩra kĩgwatũrwo nĩ moterio harĩa andũ aya. Ĩ niĩ ona thingira wakwa ndikũmwenda kũmũkora. Maragĩra kĩ Nĩ ũru mũno. Mbere kwa hĩndĩ. Nao. Mbere kwa hĩndĩ. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria wakwa. Nĩ ngwendaga kuga rĩu harĩa ndĩkĩrĩra-inĩ ndĩ magũrũ-inĩ ma mũthuri ũgwĩtwo Kamitha. Mũthuri ũgwĩtwo Samuel Kamitha nĩwe mwene ya Mumbi Gĩkũyũ and Mumbi Cultural Museums na ya mumbi.com. Nĩwe twaragia nake mũno na nĩ andutĩte haraihu mũno kĩrĩra kĩgiĩ njata, na nĩ tũrĩũkaga twarie kĩrĩra kĩa njata, nĩgetha ũigue mũthuri ũcio kana hihi wone marĩa ekĩrĩte tombo-inĩ wakwa menyete ma Gĩkũyũ. Yes, nĩ ngatho mũno na geithĩke harĩa arĩ mũthuri ti Kamitha, na nĩ ngwendete na nĩ njũĩ tũkĩrĩ o hamwe. Niĩ nĩ ngwenda gũkinyia hau na ndĩkĩmũcokeria ngatho inyuĩ mũtwendete na inyuĩ mũtũmaga tũikarĩre itĩ ici nĩ ũndũ wa gũtwenda na kwenda kĩrĩra gitũ. Mũigue mũcokeirio ngatho mũno. Njĩtagwo Karanja wa Mwangi, mwithĩra andũ a mbarĩ ya Mũrũria, mũihwa na Angũi a mbarĩ ya Mwenda. Ndwarika rĩa Maina no twetereire ituĩka nĩgetha tuwe mũthĩgi, tũrũnge njano, tũcane njano njerũ nĩgetha rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rũtikanathire. Inyuĩ mwendete Gĩkũyũ, mũthiĩ na mbere gũkĩenda. Namba ciakwa cia thimũ no ĩgũkĩoywo nĩ secretary, 0721 479 310, 0721 479 310. Platform ciothe Gĩkũyũ Academy. YouTube, search Gĩkũyũ Academy, nĩ ũkũngora. Facebook, Gĩkũyũ Academy, nĩ ũkũngora. Tũretwo atĩa ĩno tũraingĩrire? TikTok. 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 TikTok, search Gĩkũyũ Academy, nĩ ũkũngora. Nĩ ngatho na mwendwo nĩ Ngai. Obici itũ ĩ harĩa Kiambu, na wahũra thimũ ĩyo nĩ ũkwĩrwo, na twĩna thukuru haha Garden Estate no tũrathomithia ciana Gĩkũyũ. Ũguo Na nĩ gũthomithio Gĩkũyũ, ti kĩrĩra. Ti kĩrĩra, nĩ Gĩkũyũ, na andũ they are very they actually no make mũno ciana icio ũrĩa ciranyita kaũndũ kau narua mũno. It is very very important. Thank you. Nĩ ngatho. Thank you. Nĩguo. Okorwo ndĩronire nĩ aratara ĩmwe nginya 10. Ĩni. Ngakena mũno. Ũkiuga kwa heri mũthuri. Nĩguo niĩ njĩtagwo Wacira wa Kĩboi na nĩ ndakena nĩ gũtindania nawe. Macio twaria, Ngai aromaiga, Ngai arotwenda tũtũrie kĩu twamenya. Nyonekaga Rũirũ, nĩkuo wabici yakwa ĩkoragwo. Na YouTube, ũngĩthiĩ YouTube wandĩke Wachira wa Kĩboi, no kĩandĩke ũrĩa rĩandĩkagwo, Wachira wa Kĩboi, nĩ ũkuona kũrĩ clip nyingĩ mũno njikagia kũu cia gũthomithania. Ũngĩthiĩ Facebook, Wachira wa Kĩboi, nĩ nyingĩ, maũndũ maingĩ njarĩtie kũu. TikTok, ici tũreringĩrĩrio na ũkũrũ ũyũ, Wachira wa Kĩboi TikTok, nĩ ũkuona kũndũ tũrakĩaria ũndũire na njĩra ĩrĩa tũkũhota. Macio mangĩ njonekaga Monday and Tuesday na Thursday harĩa Ruiru bypass, nĩho wabici yakwa ĩrĩ. Wahũra thimũ nĩ kuoya nĩ mũirĩtu wĩtagwo Wairimũ, na akĩgeithĩke. Wahũra mbĩ ũmũgeithie, ndũgakĩmũnegenie mũno. Na thimũ ĩrĩa ũkũhũra nĩ 0728 123 600, 0728 123 600. Na nĩ tũgakorwo kuo Monday, Tuesday na Thursday. Na nĩwageithio mũndũ gwĩtwo Maina wa Gĩkunju ly anjĩra ngũgeithie mũno Kamuru. Ngatho nyingĩ mũno mũno mũno, Maina, ngacokia ngatho nyingĩ mũno na arĩa othe mwakorwo mũikaranĩtie na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Sunday nĩ twakorwo na kĩrĩrĩmbĩ twĩna njamba ya wĩra, twakorwo tũkiunanĩra njũng'wa na mũtongoria wa bũrũri, His Excellency President William Ruto. Twakorwo kũrĩa mwena wa State Lodge, Sagana State Lodge. Koguo tucemanie muthenya wa Sunday. Mundu wothe wĩ mĩena ĩyo, taiga ũmwe nĩ ngũkorwo mĩena ĩyo kuma caka gũikũrũka ũguo. Taiga nĩ ngũmwĩra. Nĩ ngũkorwo mĩena ĩyo mũno mũno kuma mũthenya wa rũciũ, tondũ nĩguo president arakĩanjĩria na nĩ atigĩtwo invitĩte tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake. Santi sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Gũtirie thayũ mũngĩrorĩ magũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime. Kumanagia na haha, eke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũrĩa, tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio. Mũthuri, ndamenya rĩu chronometer yaku ĩrakwĩra watia ndagĩka cigana ũna wanjĩrĩrie karũtha. Karũtha nĩ karĩa ndĩrageterera mũno, na ndona andũ megũkwĩroragĩra ta Martin wa Rũmatirio manjĩra atĩrĩrĩ, rĩkangia mohoro mũndũ arona ta rũtha rũgathira, no nĩ ndakena mũno nĩ ũguo mwarie. Na harĩa hangenia mũno rĩ, nĩ hau ha nĩ marutĩrwo itĩ nyũmba. Ĩĩ, nĩ maikare harĩa. Ũhoro wa gũka mũthiĩte na thĩiniĩ na kũu, ngwĩciria bedroom anga nĩ njaga mũno. Kũ, you know, kũndũ kũu hau nĩho ũthamaki wakwa wothe ũrĩ. Ĩ, ũthamaki wakwa wothe wa mũciĩ ũcio wĩ bedroom ĩyo yakwa. Rĩu rĩrĩa mokire maikarĩra ũrĩrĩ, rĩu gũthiĩ kũ? Mahũrage thimũ hau, maranagĩrie kũu. Ona ingĩenda kũingĩra atĩ ndĩkĩmatue na kũu, to ĩto ona kĩrĩa no kũu no kuo ũthamaki waku wothe ũrĩ. Ĩ. Kana ũke ũrutĩte nguo ũtekũmenya. Ũrutĩte cati gũkũ ũhingũrĩte. No acira wega, thengiũ mũno. Ũhoro ũcio icera rĩu rĩa president rĩ, nĩrĩo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mohoro-inĩ maitũ ma thaa 5. Koguo reke nyambe ndore mwĩroreri matũra-inĩ. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Njenga na timu yaku ya Kĩmũrĩ. Thabarĩ ya thikũ 5 ya president na mũnini wake Rigathi Gachagua gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya ĩrĩgĩrĩirwo kwanjĩrĩria mũthenya wa rũciũ, na rĩu atongoria na aikari a gĩtarũ gĩkĩ marĩ na matanya maingĩ megiĩ thabarĩ ĩno. Mũingĩ na atongoria nĩ ũrutĩte mawoni ngũrani igũrũ rĩgiĩ marĩa mangĩenda atongoria aya marĩrĩrie, marĩa nĩ hamwe na ũrĩmi wa kahũa, macani, mĩraa, iria nĩ imwe cia ũtongoria wa kĩrĩma. Mwandĩki wa mohoro kuma mwena wa Kĩrĩnyaga etagwo Boni wa Thuku, na arĩ mwena wa Kandongu mwena ũcio, na tũnyitane nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Na ngĩoka ndagweta nĩ tondũ mũndũ gwĩtwo Boni wa Thuku, kana ndagweta nĩ tondũ nĩ Kandongu, na angĩkorwo nĩ Kandongu andũ a mwena ũcio marauga atĩa? Nĩ ngatho Njoroge, ũtoguo warĩkia gũtarĩria nĩ ma twĩ gĩikaro-inĩ gĩa Kandongu, gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea, kũrĩa tũnyitanĩire na aikari na atongoria kaunti-inĩ ĩno, kuona atĩ rũciũ mũthamaki wa bũrũri President William Ruto na mũnini wake Rigathi wa Gachagua magakorwo magĩtongoria batoni makĩingĩra thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Tũkorwo tũkĩnyitanĩra na atongoria kaunti ĩno matũtarĩrie, matwĩre mena mwĩhoko ũrĩkũ kana na matanya marĩkũ rĩrĩ president agakorwo akĩingĩra mũthenya wa rũciũ. Tũkwanjĩrĩria na mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga, atwĩre mũbango wao nĩ ũrĩkũ na matanyĩte atĩa president agoka. Mheshimiwa, karibu, ũtwĩre rũciũ twetereire president. Wa mbere nyambe njokie ngatho nĩ ũndũ andũ nĩ moragia president na mũnini wake magoka rĩ Central Region ku launch projects, maugaga gũkũ no mahoya mokaga, no rũciũ magoka ku launch projects cia maĩ, projects cia barabara na maũndũ marĩa mangĩ tũrekĩra andũ ma Kĩrĩnyaga. Na njuge aikari a Mwea nĩ tũrarĩ na mũcemanio na CS Murkomen wa roads na transport, na tũratetera andũ a Mwea barabara ciao ithondekwo. Nĩ tũĩ bado kwĩna budget ĩgwĩkĩrwo nĩ ũndũ wa irrigation ya mucere na nginya maĩ ma domestic use gũkũ Mwea. Koguo maũndũ macio nĩ tũranyitanĩra na Senator Kamau Mũrango getha tũtetere andũ aitũ na andũ aitũ mone maximum benefit kuma kwĩ thirikari ĩno, nĩ ũndũ nĩmo mamĩcagũrire na nĩ mamĩnyitĩrĩire, na no nginya onao mateithĩke. Mheshimiwa, no rĩngĩ maũndũ ma kahũa na rĩngĩ kahũa na majani ũgũtanyĩtwo atĩa? Ngwĩciria nĩ ũĩ twambĩrĩirie mikakati na Senator Kamau Murango nĩ twokĩte gũkũ na tũgĩka public participation ũhoro wa nginya kahũa, macani na ũhoro wa nginya rice bill ĩrĩa twarĩte kũrĩa Senate getha icoke yũke National Assembly ndĩmenyitĩrĩre. Maũndũ macio nĩ tũrakinyithia, nĩ tũrathiĩ na mbere kuhakikisha atĩ nĩ tũrarora mũrĩmi kana ũrĩa tũngĩhakikisha atĩ mũrĩmi nĩona output ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ twaugaga nĩ gũkoretwo na cartels gatagatĩ, no of course onao no mararũa mbara, no tugĩte twĩna Senator Kamau wa Murango na nĩ twĩ nĩwe chair wa ngirigaca kũrĩa Senate, nĩ tũkũnyitanĩra nginya tuhakikishe atĩ arĩmi ma cai, ma kahũa na arĩmi a mũcere nĩ mona wĩigĩrĩrĩku. Nĩ ngatho. Reke tũnyitanĩre na Senator mwenyewe atarĩrie mũthenya wa rũciũ president e gũkũ, matanya ma atongoria kaunti kana gĩtarũ gĩkĩ nĩ marĩkũ? Undu wa mbere ngwamba kuga ithuĩ tũbana ta atongoria tũnyitanĩte na gaceri tũthiaga tũrĩ erĩ nĩ ũndũ wa kũgeria kũgucia maendeleo mwena ũyũ. Tũkwenda ũndũ wa mbere no ũcokerie president ngatho na agĩũkaga nĩ ũndũ nĩ atwĩrire fertilizer na ĩgĩkinya. Ũndũ wa kerĩ, kuna bilioni ciabanirwo 19 nĩ ũndũ wa andũ arĩa akũrũ. No nyende kugia akũrũ makĩrĩnyaga no meterire mbeca icio tondũ nĩ ciagĩrĩirwo budget-inĩ mabote gũteithĩka tondũ kũrona mo matakĩrĩra makinyĩra, no nĩ njũĩ budget na nĩ njũĩ nĩ ikũmakinyĩrĩra. Ũndũ wa kathatũ, bilioni 2 twabĩirwo cia irrigation nĩ ũndũ wa Mwea, nĩ twĩrwo nĩ president bilioni 4 nĩ ũndũ wa kũthondeka kanaro. Tũkwĩmboka wona kana arĩ tũnengera bilioni 4 nĩketha na mwandũ ma mũburo ma kĩanda gĩkĩbote gũteithĩka. Ũhoro wa fertilizer president nĩ atũbete ũrĩa twagĩrĩire, no nĩ gũtigarĩte kĩndũ kĩmwe gwĩtwo ndawa. Ndawa nĩ component nene mũno thĩinĩ wa ũrĩmi, na koguo na agĩtũbaga fertilizer no twende ona ingĩrĩre nginya ndawa-inĩ na ũhoro wa mbegũ nĩgetha tũteithie aikari a Kĩrĩnyaga. Na njoke njuge bau bangĩ nĩ barabara. Barabara nĩ twarĩkanĩire tũrarĩ na gaceri na atongoria thĩinĩ kũrĩa kwa Mũkomeni atĩ ciothe nĩ ikorwo ikĩthondekwo. Kuna barabara cia mwena wa Mũtithio na cia maramu cia kumĩria irio imwe itangĩbota kumĩrĩkire cia gwĩkĩrwo maramu na rami. Tũkũhoya president ongerere kĩgĩna thĩinĩ wa 60 billion iria abanĩte nginya barabara cia matũũra-inĩ tũthondeke kũrĩa angĩbota nake nĩketha nayo county government inyitĩrĩre bau bangĩ. Ũhoro ũkoniĩ ndawa no twende kuona thirikari ĩtũnyitĩrĩre, reke tuge thibitarĩ nĩ njake no ndawa itirĩrĩigana, no tũboe thirikari yongerere ndawa makĩria nĩgetha dispensary ĩno itũ dispensary ici gũkũ gwitũ Mũtithi na Kĩrĩnyaga in general akũrũ aya tũrabe irio mũthenya wa ũmũthĩ mwena wa Kandongu ona tũkĩmabonagia nda tũbote nginya kũmathondeka nĩ ũndũ ona makorwo marona thĩna wa kĩmwĩrĩ na matĩna mbeca cia kũthiĩ thibitarĩ. Koguo tũngĩũria president agĩũka maũndũ acio mothe nĩ tũranyitanĩte na ũmũthĩ tuma tũrĩikarani na nginya gaceri twandĩke ciothe iria andũ aya maitũ matwĩrĩte nginya nĩ ũndũ wa kũnengera president akorwo ena nginya hard copy tongũmwĩra na kanua nĩketha ona kũrĩa thingira wa iregi athomage mabatara ma andũ ma Kĩrĩnyaga na njũĩ nĩ egũtũingĩria. Nĩ ngatho Njoroge, ona ũngĩndeka ndagĩka ĩmwe tu, MCA wa Baragwi kwake nĩ gwakwa gũgĩakwo nyũmba, ta twĩre ũhoro wĩgiĩ kanyũmba o hanini tu. Ona nĩ mũkenu mũno mbana MCA wa Baragwi nĩ ũndũ wa senator na women rep tondũ nĩ ndamerire no nginya nyũmba cigĩakwo kũrĩa kũngĩ njakĩrwo nyũmba bara Kĩanyaga na housing president nĩ agoka Kĩanyaga na agĩũka Kandongu kwanyu ona gwitũ Kĩanyaga nĩ aroka. Karibu sana president, na tũruga mwatwakĩra nyũmba icu andũ magwĩkara ũmenye andũ ma Kĩanyaga matina kanyamũ. Nĩ ndĩrera Rigathĩ na Kamau wa Mũrango na women aba no mũkũndindĩkĩra KMTC bau Kĩanyaga na nĩguo mandagĩtarĩ makomage nyũmba-inĩ icu na rami ciakwa cia Kĩanyaga kũthi Kĩrigũ kũthi Arambiti na Kĩanjirũ karami kau nĩ karĩ kambĩrĩrie nĩ gakwamu gacokere rĩngĩ na nĩguo tũrĩkie andũ magĩcũgwo namo makene ataya ma Kandongu. Nĩ ngatho Njoroge, ũguo nĩguo maũndũ marathiĩ na mbere kwĩgariũra kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga tũgĩtanya president William Ruto nĩ agakorwo agĩkinya gĩtarũ-inĩ gĩkĩ mũthenya wa rũciũ na tũgakorwo tũgĩgũtarĩria maũndũ maya mothe ũrĩa magũkorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩgariũra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kandongu Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Boni wa Thuku wĩ mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga, mwena ũcio wa Kandongu, na ndagĩkena nĩ gũkena mũkĩaria na atongoria matiganĩte, na thengio mũno na ndĩramenya mohoro macio na mangĩ ma icera rĩu rĩa president mũkorwo mũgĩtũmenyithia thĩinĩ wa mohoro maitũ mokĩte. Hano tũgũtiria mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa ithano ngakũria na gĩtĩ ũcemania ona cianda thaa 7. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Mobile wallets nĩ iteithĩtie kũhũthia mĩrĩhĩre ya bills ta mortgages, roni, marĩhi ma nyũmba kana rent na internet. So wakati sina float, mimi ingia pale nachukua boost ya biashara na imenisaidia sana kupiga biashara Jack Mazi. Download the M-Pesa business app or dial star 234 hash leo Ufanye biz na ikuwe non-stop. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Tuge mutino no wekika na mundu ni agurara wagiriirwo gwika atia? Ni wega hindi ciothe ukoragwo na first aid kit na umenyage gutumira. Niĩ ndanona andũ arĩa kĩrathi gĩa gatagatĩ hakinya nĩ mbeca nĩ maigagĩrĩrwo maũndũ na matingĩtĩkio. Niĩ ndĩ mwana niĩ ũhenagĩrĩrwo kwenda. I came all the way na hatirĩ ũndũ wanjĩrire wa bata. I'm sorry. Nĩ ũcio ndacemania nake. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Nĩ ceceni ya Inoro TV. This is where you're throwing money down the drain. How? On these cleaning products. Impossible. Harpic 10X. While other cleaners blow away, Harpic 10X's viscous formula in only one round of application gives you sparkling, clean toilet. Harpic, 10 times better cleaning than other cleaning products. And great savings too. Ndĩmuoneire kũnene ngĩgakinya haha rĩ ndiaga kũhũra hũni njoke njĩke atĩa karĩ kĩ mwamwĩka emwĩka atĩa ĩmũnyitei kũmũingĩria bara. Sasa hata shule utafika saa ngapi? Tumpeleke mwenyewe kazi, nimechelewa. Twende tu. Mami. Accident tugeire. What? Ate accident? Kaĩ dadi arĩ kũ takĩnjĩraga? Iye kana ũkũrĩkia thukuru. Nyendaga rĩmwe ũgeciria wega, can we go home? Rĩu harĩa thĩna.